makinjira nimegũikara tundi umuthi Yes. nigetha merorera mwanaka wa kuma kwao kana ekumageithia Ano amageithia ndamageithia muno aeroreria kuria rũriĩ na atwarithia nduthi na atumia ake magĩtagwo Kamucie ndi macerera asante kiu kireto kia Kamucie ri kuoneka kwina uhoro ni kiama kinene gi atumia makiria ya 100 atumia gucokanira 100 gatari kiama na manjiriro matwarire mutu wa Spencer by the way ni kumatwarira mutu ni tondu mutu wa Spencer ndiraumagaria matura-ini na kuu gutire kugutire mutu wa Spencer ni uguka niguo asante karibu sana mundu gwitwo Alois Mwangi asante sana kuma kwirigana muthenya wa Sunday no kiruta ira munene muno ni ndonaga niwe wakaribishaga andu kamera mkomonia haha ukamonia haha mwina asharingi matiganite abairimu akanyoni maringi macokerie ngatho on behalf ya andu aria othe twarutithanagia nao wira muthenya wa Sunday yes Ngai witũ mũrathime muno na tugikenera Ngai muno Martin niguo ni uria andu meyumiririe na njira nene muno my investors aini atongoria Ngai witũ mũrathime ni kugemia igongona ria Sunday na ni twakenire muno ititikiria ngeithie my uncle auma muciĩ gucera egwitwo mama Njuguna haria Juja hamwe na family yake ati matikomaga nginya kana keho getagwo Maina matikomaga nginya turikie muikare hau tugoce Ngai na wasirwe haria Zakawa geithike muno wow yes na ndirigo ni utuhariririe kaundu muno kega mweri 3 mweri 3 mweri uyu wa 11 mweri uyu ungi wa 11 koguo tuge no mweri uyu urathira no mweri uyu urathira mweri 3 Sunday ya mbere ya mweri wa 11 tugakora haria Blue Springs tukiruguria rwimbo ruinagwo amukira goci wa ngoro eno Jehova amutigane we umuthi ndikiria tugakora tukiruguria rwimbo ru haria Blue Springs kuma thaa 7 nginya hau uguo thaa 2 cia utuku kuma thaa 7 nginya around thaa 2 thaa 1 cia hwaini mwe karibu Bruce Point haria Thika Road na nitugakorwo tumagaritwo ni aini ingi ahunjia mugoko na inyuĩ mucame mwago ucio asante yes na mbere magihuthira ni 0706 366 133 na mbere wahura ni ungienda kweretherwo ni nguoya yes haya karibu sana mutungatiri wa Bethi ni ndina thayo na ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno tondu ni ekirire igongona ria Sunday muhuri niguo hindi ria twarikiririe na mbura nene ya kirathimo Ngai ekire undu wa magegania muno ni kuona ni igongona ni ria haririkite kuma ruiru kwambata uguo bura kinya Thika Road kura yathirukaga ruiru uguo ni kuonania igongona riu riari na Ngai orire twarikia kuhoya ino orire andu marikia kwaria uguo ecimwa nao makiambiriria uguo kwaria orire mwecimwa Karozo arugama ino mbura ni irathimo nyingi cokeria Ngai ngatho muno amen na haria twari na Mr Mwangi na mundu gwitwo Samki na Mathai tondu ni tweroragira igongona riria ri twaikaraga ngari tugacomoka ni tondu wa mahoya ni twahoire muno muthenya ucio he mundu iteciragia no arire tondu wa mahoya no chwaririre Mwangi ni angenirie muno na ndoigire muthenya nginya njuke njuge ni ahoire kinya giita maithori na ari korwo Ngai wa turathima no turathimire muthenya uyu amen na no ndoigire no nginya ngukubura Mwangi tondu maithori maria waririre ni mahutirie ngoro yakwa muno asante na njoke ngeithie chairman wa Manchester ciothe cia Thika egwitwo Bwana Mbogo na jeshi yothe ya haria Juja base matongoretio ni mwanake gwitwo Mwatuka na John Mwatuka manjirie ndemane ngere ngeithi cihana uguo Mwatuka na John haria Juja base na njoke ngeithie wa Johana kuria njua kari ino ya Nairobi mwathani arogoco ndikimunyite ugeni tugoce Ngai na njoke njuge yo Martin hindi iria kana gaciarwo ni kuri monganaga magakenerere na ni kuri monganaga magathukie
Undu-ini wothe ugikwo ni kuri mokaga ni tondu wa wega na ni kuri mokaga ni tondu wa uru. We ukaga ni tondu wa wega no uririhwo wega ucio. Niguo. Ona we ukaga ni tondu wa uru ona we no uririha. Na njoke ngarure thimu ino njuge muremwo ni nduguri. Egwatagia. Nikio kiigaga. Okay. Karibu sana mureri wa Sunday. Reke ngwire. Reke roho arute wira. Njiguaga roho ni aceraga ai. Ni uracenjiria gakobia twambe twambiririe hau. Na ti kamwe. Tukobia tutu. Riu Ngai akite wega muno. Na no tumaga kuria. Nigeria. Ungiona mundu ena gaka ri. Hari undu Ngai akite mwega. Niguo. Tondu guo nditiguo ndari last year. Tathondeka uguo tige ko ni Ono noguo urona we uhana tiguo wari Sunday. Na kwa ni riri wa Jehova. Riri wa Ngai. Ni. Na reke ngwire. Ndiramenya niki kurathi hau uguo. No gukwagira. Turore wayo. Hinya wa mahoya wi mbere maundu mothe mathia wega. Yes. Na reke njuge ciĩranĩro ciakwa cia andũ akuria Nyandarua ri nĩ ciakinyanĩire. Rori wonaga hau thutha ri andũ acio mokĩte maimĩte Nyandarua. Maumĩte Nyandarua. Ndonire rori nene. Na kwanja harĩa ndũndũri rũtararĩ. Na njigua yakinyĩte o kĩndũ thaa 2 cia rũcinĩ. Na gũgĩkia njigua nĩ monekete Rũirũ makĩũria nĩ mũkawa ũrĩkũ ũraruga mandathi makĩariganĩrwo mandathi ma ndũndũri matingĩmona Rũirũ. Rĩu moragĩrĩria wa Janet rĩ gĩthomo gĩake kĩha. Na andũ a Rũirũ nĩ andũ ega mũno tondũ nĩ magwetereire mũno na nĩo mamonereirie. Rĩu ndĩmacokeria ngatho mũno ndĩmere Ngai amũrathime mũno na njuge ona mami kanitha ũrĩa athomaga marĩkirie tene na mũhunjia wake maigara television hau. Merorere. Ona thaa ici mathi na mbere na kwĩrorera. Mathi na mbere na kwĩrorera. Rĩu harĩa gĩthũragia 44 andũ othe anduthi mashabiki mao matongoretio nĩ kanda ĩtagwo Njoro wa tukutuku. Onao matiuma mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Ngai amarathime mũno. Njoke rĩu kũrĩa gwa Teachers Record School of Music. Ndaigua kũu andũ mokĩte gũka. Rĩu we ũtokĩte. Ndiũ nĩkĩ wetereire. We ũrenda kũrekondi nyĩmbo na rĩu nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ ofa no ĩgũthiĩ na mbere. Mahebio. Ofa no ĩgũthiĩ na mbere. Ikinye kinya December. Ikinye kinya December. Ũrĩa megũka rĩ kũringana na ũrĩa rwĩmbo rũgũtũtwara wiki ĩno rĩ na ũrĩa megũtũtwarithia rĩ nĩ tũkuona. No ciringi 5,000. Wow. Na namba nĩ 0728 103 947. 0728 103 947. Ũke ũthome keyboard, ũke ũthome guitar, drum set na indo iria ciothe wirirageria. Na wewe wina nyĩmbo ciaku igĩte mabuku-inĩ we ũragia kũrĩa ũkaenda kũrora nyĩmbo ciaku ciume wega wega hũra namba ĩyo ya 0728103947. Kũrĩa YouTube nĩ Mwangi wa Kiibu the Teacher, social media ciothe nĩ Mwangi wa Kiibu the Teacher. Ngai amũrathime mũno. Asante. Tunashikiki mwasi harĩa mũico. Thank you. Ndakwĩra ino bandi ĩkoragwo ĩ nene ĩno. Ĩno nĩ kanitha. Kanitha wĩtagwo KKK. Kigogona. Ũhandwo nĩ Kristo. Asante. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Wiki yakwa ĩrarĩ njega kuma Sunday. Kuma kwĩhiũria kũina. No mere nĩ ũrehiũria harĩa. Ndĩrakwĩra ndarũrĩire. Rwĩmbo rũrĩa ũrehiũria ndarũkwo no ũrehiũria. Tarĩ kũria. Twarũinire kũrũina tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ agĩrĩire. Yes. Ni wiki yakwa ĩrarĩ njega ngamenyererwo nĩ Ngai nginya mũthenya wa ũmũthĩ arabu tũtiagĩũka kũmũkũmbũra credit ya nyĩmbo icio. Tũkũmehe. Ni tondu ni mwatuonirie wendo muthenya ucio ona ithuĩ tuoka kũmuonia wendo. Skiza ĩrĩa mũkũheo mwĩkĩre skiza ĩyo na ni data shiki kimwasi ndĩmũkũmbũre credit njega cia 200 o mũndũ mũmenye nĩ tũmwendete mũno. Arabu kũrĩa wamenya Manju no tũrakĩrorerwo twĩna arata family itũ me kũu matwĩrire tũmatambũre mũno kũrĩa ciaro magaithĩke mũno na nĩ tũmwendete mũno. Mũigue mũrĩa amũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa KKK kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathima. Amina. Reke tũigue nake mũndũ gwĩtwo Samki egũtwĩra atĩa. Yes. Kwana atĩa my brother. Nĩ kwega biũ. Ĩto ndagĩkwĩrire mũthenya wa Sunday ũrĩa maugaga. Tũgeka atĩa? Nĩ kwĩyumĩria. Tũgokĩra tene. Magokĩra nĩ mokĩrire. Na thaa 2 rĩ kwarĩ na andũ kũu. Na tũgĩkena nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Na andũ harĩa makandara kanitha witũ nĩ wokire wa ICK. Twarĩkirie tũkĩrorongana ngari ici 3. Nginya kũrĩa harĩa makandara St Alban mageithĩke mũno. Njoke ngeithie tata witũ ekũrĩa Nyahururu. Anjĩrire ngũgeithia mũno. Entagwo Pastor Doris. Nĩ mũhunjia. Nĩ mũtungatĩri. Sister ya mamu witũ. Anjĩrire ngũgeithia mũno. Na mwanake wakwa gwĩtwo Sami.
mageithike muno na Ngai wa moyo aramweka wega nie na nie no ndiramaruta keyboard niguo ungienda gutho wajo marutaga kinya bass kinya rhythm niguo ciothe niguo no ngĩũka kũrĩa kwa teachers record kwa mwangi ũyũ mũkoragwo hamwe nake nĩ wega ũguo kũrutania wĩra manyitanĩte niguo ĩni angĩũka kũu rĩ tũkũmabundithia angĩnyetha kũrĩa social media inĩ andĩke Sam Key njĩtagwo Sam Key ya Shafi SAMKEY Ngai amũrathime. Thank you. Acio nĩ timu ĩrĩa twĩnao haha on behalf ya mwena ũyũ ũngĩ mũhũri wa kĩndũ gĩtagwo solo ngita etagwo niko haha kĩhorire brother cio ũramũigua haha yes hau hakuhĩ na kamera rĩu gambia nyamũ ĩyo rĩngĩ nĩkĩ kaĩ ũragĩtigĩra kũhũra nyamũ mũthuri yes asante sana haya thank you etagwo niko twĩnake mwena ũcio ndenda gũkwĩra atĩ citanehanda thaa 5 nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Reverend Garoia wa Kingdom Seekers mwena wa kũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩrega gũkorwo haha na mũthuri ũcio nĩ mumagarangi we araikarire mĩeri igana ona kũrĩa mwena wa America rĩu nĩ njũĩ ena ũhoro na nĩ thengio nĩ okire nginya igongona rĩakwa okire arandirio ũtukũ na agĩcoka mũthenya agĩũka kũrĩa Ruiru Stadium ndamonire na rĩu haha ũmũthĩ nĩ egũtũnengereria kiugo kĩa Ngai ũguo harĩria ngoro yaku Garoia ako ndani ya nyumba mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ no ndakwĩra 300 thĩinĩ wa paybill number ya 825454 ndakwĩra 300 thĩinĩ wa paybill number ya 825454 ũgerie mũnyaka ũcio nĩgetha tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũmwe kana igĩrĩ we ngũhũrĩre thimũ tũkĩingĩria ndungata ya Ngai ngũhũrĩre thimũ ngũrie mwena ũrĩa ũrĩ ithaa tũkĩrũga ngũhũrĩre thimũ ngũrie mwena ũrĩa ũrĩ kana wĩna 300 oho kwĩna andũ 30 o mũndũ 30 nĩ tondũ andũ aya maroria rwĩmbo rũrĩa Skiki atwĩra ũmũthĩ nĩ tũkũhe andũ credit nĩ tũkũmekĩra credit na we ũgũteng'era wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwerũ rwĩmbo rũretwo gwaku ndikoima gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre gwaku nĩ kwega gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre rwĩmbo rwerũ mũno rũrĩa Martin wa Janet ararugũririe rũretwo gwaku ndikoima nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta Skiza nĩgetha arata aku mambie kũigua rwĩmbo rũrũ kĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nawe ũgwĩkĩra rwĩmbo rũu tũgũgwĩkĩrĩra credit gĩa ciringi 200 ithaa rĩrĩa mbere andũ 50 ithaa rĩa kerĩ andũ 50 na ithaa rĩa gatatũ andũ 50 ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash ũkoya thimũ yaku hihinye star 811 star 332 hash weka ũguo rwĩmbo rũu nĩ ũkuona message yoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku yandĩkĩte rwĩmbo gwaku ndikoima ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328846 weterere credit gĩa ciringi 200 andũ 50 mwerekera wakwa mekĩrĩre rwĩmbo rũu mathikĩrĩrie na moe skiza ĩyo mekĩre thimũ-inĩ ciao nĩgetha ndĩmahe credit kĩa 200 tago gĩcokia guoko asante kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima hihinya star 811 star 332 hash ne star 811 star 332 hash sana ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash rwĩmbo rũrũ rũgetwo gwaku ndikoima rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku hena message ĩgũka thaa ici hena message ĩgũka we wekĩra rũgambi rũu njĩkĩria kwĩ namba ya 0723 328846 weterere credit kĩa 200 tũgwĩkĩrĩra o thaa ici tũkũina rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nayo Reverend Garoia wa Kingdom Seekers ndĩrakĩmuone harĩrĩirie haha nĩgetha akorwo akĩingĩra
nigetha arehe kiugo kiria Ngai witu amutuma nakio haha thiini wa tabarino ya muthenya wa umuthi kana thiini wa kesha ino ya muthenya wa umuthi. Ni tondu muthenya wa Sunday ni twamenyire Ngai wa ma ni uriku, ni tondu uria Elija igire ni mukumenya Ngai uria wa ma ni uriku. Akorwo ni Jehova tumutungate, ningi akorwo ni Baali acio no megutungata. No nie ni nguga ati Jehova ni ekire undu mwega muno na ni kwamenyekire ati uria Ngai atuite noguo kwahingire. Onawe itikia ati Ngai waku no arimenyekana muthenya umwe. Itikia we maundu maria wetha wikaga Ngai waku, Ngai uria hoyaga muthenya umwe no ukerwo kaba Ngai wa Ng'ania, kaba Ngai wa Martin wa Janet, kaba Ngai wa Mwangi, kaba Ngai wa Tito, kaba Ngai wa Royce, kaba Ngai wa we utwiroreire we. Ni tondu Elija akiuma muci ari na kieha, no riria athirie uguo ni oigire nie mwana ndathi uguo mundu gutuma thai ni mukamenya Ngai wa ma ni uriku. Na muthenya wa Sunday Ngai nyonanirie wega muno tondu mbura iragacigirira uguo uguo ni kuga Ngai ro tutungataga gacoraga andu ake na kigoco giki gikoragwo gikia Ngai gitikoragwo gikia mundu tondu korwo ni mundu agikara gituthimagira no to ni kia Ngai we mwene nuo gitongoragia na agakora gigithii na mbere. Tugoce Ngai na tumukumie. Hallelujah. Aha. Aha. Ando mara maira ka Israeli makeo ithio muyana no ni jasiri Elija no gwa kihoya Ngai muno akirugamia mbura meketa tunanu Elija kiuma musire nake akira ndwathe muri jethana mutinyone nigukugia ng'aragu meketa tu nagacoka mwamenya Jehova Ngai. Riria macemanirie Elija kiuga riu ni tukumenya Ngai wa ma akorwo ni Jehova ndiakorwo ni Baali no tugutungata. Elija kiuma muciĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova andũ nĩ magĩte na Ngai cia kũmarathanĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra nĩ ũhoro ũrĩa mena. Elija akiuma mũciĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova Ngai. Ona ihinda rĩrĩ no taguo ũtariĩ andũ nĩ magĩte na Ngai cia kũmarathanĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra nĩ ũhoro ũrĩa mena. Elija akiuma mũciĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njethana mũtinyone na nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai.
Ekaido kaithio thio waku Iwe kwa mwendo gigukaira Iyo ya kwa ndole mwetu Kaiye githithio kenete Yedirira githithio kenete Yedirira githithio kenete Iusaja mure koro yakwa Kaiye githithio kenete Sarage vivi Twatini yokuru wake Iwa mweya mwana Kayuke mwana ulira mitheko Yedirira githithio kenete Yedirira githithio kenete Kayukwe usaja mure ngoro yako Yedirira githithio kenete Ucio Ngai Ucio niwe Ngai turenda Ehana batairio niwe muno Kuyoya batairio ni muno Wewa mutirira githithi Ngai wa muire mwana Samueli Yedirira githithio kenete Yedirira githithio kenete Igosaja mure ngoro yakwa Yedirira githithio kenete Uguo niguo Ngai twahoya Utirira bururi witu githithi mwathani Uguo niguo Ngai ndahoya Ndukarare mahĩtia makwa Na ndukanĩrie ũru wakwa Ngai wakwa ũrĩa ũndirĩire gĩthithi Yedirĩra gĩthithio kenete Yedirĩra gĩthithio kenete Gũcanjamũre ngoro yakwa Yedirĩra gĩthithio kenete Uguo niguo Ngai ndahoya Ndukarore mahĩtia makwa Na ndukanĩrie ũru wakwa Ũrĩa ũndirĩire gĩthithi Yedirĩra gĩthithio kenete Yedirĩra gĩthithio kenete Igũcanjamũre ngoro yakwa Yedirĩra gĩthithio kenete Batairio niwe muno Kurĩrĩa batairio nĩ mũndũ Wewa mũtirĩra gĩthithi Ngai mamũire mwana Samueli Yedirĩra gĩthithio kenete Yedirĩra gĩthithio kenete Igũcanjamũre ngoro yakwa Ngai yedirĩra gĩthithio kenete Endelea hoya koni udoroma Yesokagia kao ni wandaniro yao Yudu wako mwenda nao makamwenda Yewa urwa kimera ni jokagia kavo Oga muhoera watanira wetule Na wedo wiki wako watanira Na ni oro ama kurujo Oro ama na kuruidina
Ocean and Guy Tregosha. Yeah,
giki kireke mama tukinyuanire ngoro ikenete itugikura na tukigimara kireke undu cio wa ukenagia itondu niguo wonire ni wega kireke kwariria baba itondu niguo wonire ni wega kireke kwariria Asante sana murereri wa Kameme TV muthigi wa ruriri Ngai arokurathima ni gukorwo gitwiororera na njira nene muno toro message ni nyingi muno mundu gwitwo Rose Kamweti wa Kijera Kigosho ni fire sana ndirona uria urakiuga fire kure nende nicio kinyaniria page ni ya Martin Janet HSC kure Kameme TV Kenya twi live kure YouTube ya Kameme TV twi live na Kameme TV we uratuona we hau uguo nyandikira message kwina namba ya 21182 ndirakiona message ira cie nyingi na o mundu agakijira mwena uria ari mundu gwitwo Elisha Ngugi Gitau akijira kuma Kandara guothe no Kameme mundu gwitwo Sira Kathe wakijira kuruka na Gikurino asante sana mundu gwitwo Matha Joki wakijira na Watch Kameme kana na Watch TV asante sana uria wothe raturore TV ni kana kuria guothe ragitwirorera Ngai witu arakurathima na gwike maundu mega mundu gwitwo wa Home wa Rwimbo wakijira leo kumewaka moto at Nakuru City
Naikuru ni atu city. Asante sana Muruto Ruben Mukami ugakijira gwothe no Kameme TV muthigi wa rurire na teri gakijira leo kumewaka moto sana ithari ringi tugicokereria tukiuma kure matukaini tukuigira na our Reverend Garoia kuma kanitha wa Kingdom Seekers. Oho no turathi na bena gwikira credit no twathi na bena gwikira oho no twathi na bena kunegereria andu mbeca riu na benegererie mundu mwe mbeca ciringi 300 thini wa paybill number ya 919 thini wa paybill number ya 82 54 54 82 54 54 account ni Kameme nigetha mundu ucio wa mbere akorwo akiamukira mbeca icio ciringi 300 ithaa ria keriri na muhotani ungi ona ithaa ria kaigana ria muico ria gatatu haria ndirona mbeca muritwo Naomi Wangari ucio ni muhotani witu wa mbere wa ithari. Naomi Wangari ucio ni muhotani witu wa mbere. Naomi Wangari ko eraini-ini no wega confirm nigetha turuge ithaa. Naomi kwana atia my sister ndegwaga muno jitagwo Martin wa Janet gukune gwa Kameme TV tabarira itagwo kigoco gia Friday ni ndaigua ni wageria munyaka haha thini wa paybill number ya 825454 ni nguthakite na ndona ni wathaka maita maingi muno haha ritwa ria kurioka Naomi Wangari niwe ni nie kuma ku yakuigwa ni urora ndirakuria kuma ku ode mwana wangu ngukira raponi ni wega we nwe muhotani witu wa mbere wa 300 ni ndaciona na Ngai witu atheremie mbeca cio twakunengera na ituike cia guguteithia ana ni ndagikena na ndoga Kameme giture na mukirathimo muno amina. Haya, begioni. Haya, tugicokereria ni nguthana na muhotani ungi wa keri thini wa paybill number ya 825454 geria munyaka tugicokereria oho andu marekirwo credit kia magana meri thini wa rwimbo ruretwo gwaku ndikoima urahinya *811 *332# urahinya thimu yaku *811 *332# rwimbo rugoka gwaku ndikoima tucokererie tukiuma break wa Kameme TV muthigi wa rwi twende. Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki iri haha riu no wihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya 1,000 Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio mwaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome.
Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaiga njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Twacokereria mũroreri wa Kameme TV handu hothe uragitwirorera turamukira message ciaku na tukagoca Ngai muno muno ni tondu wawe uragitwirorera na ugatutumira message wewe hau uguo nginya riria turikorwo tukirikia tabarira ino nginya ciehande haria thaa 7. Ugoci wothe ni wa Ngai na wewe eteire kuigwa kiugo kia ithaa riri. Ugoci wothe ni wa Ngai. Riu ndira gukuingiriria our reverend na kamwire ndikimwingirite ni ndakwira twina credit kia andu 50, twina credit kia andu 50 na ohore kira rwimbo rwitagwo wakune kwega wakumurungu kaendi koima ngwigocagire wakune kwega wakumurungu kaendi koima ngwigocagire. Rwimbo ruria rweru muno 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 twaruguririe muthenya wa Sunday. Gotangireka rwimbo ruine thini wa thimu yaku arata kuma kuhurira maigo rwimbo ruru keina ho ni tondu ni magwaku kwa Ngai ma ni kwega wakumurungu tutikoima tugutura gwake mindi na mindi. Rwimbo rurahinya uroya thimu yaku kahihinya *811 *332 hash. Uroya thimu yaku kahinya *811 *332 hash. Rwimbo ruru kaigira thini wa thimu-ini yaku na hena message iguka yoka ta ndumira thini wa namba ya 0723 328846 thie he message iguka thini wa thimu-ini yaku chikiria kwi namba ya 0723 328846 wa kwamukira credit kia 200 turu ithaa ria mbere andu 50 no marekirirwo ona ithaa ria keri andu 50 no megwikirirwo credit kia 200 mwerekera wako ndukimonererie tucokererie na wa reverend. Kwigwatira rugambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima wakune kwega wakumurungu kaendi koima ngwigocagire hihinya *811 *332 hash nesta *811 *332 hash. Wakune kwega wakumurungu kaendi koima ngwigocagire. Thank you. Urahinya demo icio rwimbo ruraigira thiini wa thimu-ini yaku neni uraikia mbere. Asante sana. Mundu gwitwo irongo wa kuma kuria Mambatha wa Celomax Motors ugakinjira tuko tune sana kuria Mambatha guothe
thank you Irungu wa Mambatha Ngai rokurathima mwendia wa ngari koguo asanteni sana nyothe mwe mitambo-ini thina mbere na kunyarekera message ndiona andu ni aingi muno na tungatiri ni aingi ma archbishop ni aingi akorino ni aingi muno message ciao cihana nguya haha kanitha ciothe nginya Kingdom Seekers kuria ndungatino ya Ngai ehunjagia ndirona message cie nyingi muno kanitha ciothe nginya cia PCA gathore kina mundu wothe nginya utathia kanitha haha na mundu wothe wendete kigoco giki na njira yothe ndirakimona mitambo-ini karibu sana our reverend ya Garoia mwathani arogocwo mwathani akumio muno kuma kwirigana twiriganite kahinda kanene we no sadi ne twagitunganire no Ngai agigutwikurukiria kirathimo kia mbura amina na twagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu mothe wa mbere ni gucokia ngatho amen ndirakona mitandao-ini yari ogukunomia riu oko humu na pale hapa na pale yes na ni urutite ira mwega muno ni tha cia Ngai Ngai witu arogocwo ni undu wa kumagaria ngumo ya Jesu na njira nene amen na riu tukumisite muno wow na kumaria wiriga haha ugitutigira kiugo kiega gituteithia ona umuthe ni joy ni ugutuga ngoro citu na kiugo kiria Ngai eguguteithia ndukimaririkania uria witagwo jitagwo Dr. Garoia wa kanitha wa Kingdom Seekers kuria Gitengera na Ngai witu akimurathime na akimwike maundu mega ni tumwendete amen na ni tumwendete guku Kameme TV kuria kirathimo muno na thiini wa tafarira ino ya kugoca Jehova tugagicokeria Ngai ngatho ona andu akuria tuthikiririo ni andu mekuria kundu gwetagwo Netherland wow majira ni ithuĩ matuthikiririe andu mekuria Sweden andu mekuria Switzerland andu mekuria Germany Germany to Deutschland wow makwira God Segene kana Aris good ate God Segene ne kuga Ngai ni ukunduta maruta mau andu ciothe matwiroreire kuria Seattle Ngai witu akimeke maundu mega amen na andu a Switzerland Ngai amurathime ni mwanyitire koguo the ndauga kuregwo thiete kuria urathire na ngagicokeria Ngai ngatho na gatura kangi itari ndaigua na itari ndathoma mabuku-ini niguo bururi uria mutongo thiini wa Europe witagwo Rexburg mawitagwo Roxburgh no ithuĩ twathoma na guku gwitu kuma Central twitaga Rexburg ni bururi mutongo muno na wi mawatho maingi muno ndungiingira kuu utahutĩtie mita cigana ona no nginya ko na mita cigana na muko matiendaga itherũ kuu uguo kiri o mũrathime mũndũ wa Ngai tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa tha ciake amen na ngagicokeria Ngai ngatho ni turi mwiroragirwo every Friday na ona hindi ĩyo ndĩarĩ na kuria mĩeri ĩyo ĩrĩ na ngakigoca Ngai na ngagĩtĩa Ngai amen naguo muthenya no ira twatunganire nawe kuria kwa Irungu umahiyukiro oguo 1 2 3 ndionire ta ndakuona oguo no ira ndiendaga kwaria muno no wega Ngai tũro mwihokeku karibu sana asante sana ni njui no waturehera kiugo kiria waturehera muthenya wa muthi na nyina kamugwanjira ngugeithia nyina Kamau ni mami witu wow nyina na baba maikarete haria makwiroreire nyina witu my brother baba wanyu etagwo atia mami witu no akegoca muno tumwitaga ithe wa Kamau athoma kuria Kingdom Seekers ya Miharati wow kuria Nyandarua ni magiikare hau ni nguiguite mukienda gucambia gwitu Nyahururu na Nyandarua ndakiuga mwathani acere studio kuma na maundu we kuma uguo no horo ucio ni wakihoera na haria amen wakihera riu ndero tutuge nginya ngeithi cia Central Police niko ndatinda umuthi wow haha Central Police ino ihaha na nginya base commander no ko ndaiguaga Gikuyu aiga ni ukwirorera ni aratwirorera bata ni one uroroiga thank you so much na thigari ciothe na aruti a wira na thigari cia kurekererecio police station Ngai andake murathime na mwika wega ndingeriganirwo ni case police station ya kuria Kenyatta Road acio ni turutaga wira ndauga atia kuu no tutungatagira Ngai kuu ndauga thank you tukena muno Dr. Garoia amen na nitukwendete muno na riria ukite haha ninye nda kuigua message iria warehe amen tone message turandimirikanaga niguo riu twi mweri wa 10 na umuthi ni mweri 4 niguo twatigia mieri 2 nigetha tukinye Dithemba amen na no kwi mundu tanakinyia ni kuri andu matanakinyia na ithuĩ tukinyitie tugoce Ngai tukauga tugoce Jehova na riu ungituhe kiugo gutumirikana kiria giguteithia tukigua wega niguo yes ndoka kurehe kiugo ati tutungataga Ngai wa ihinda ria mugwanja we ui Ngai wa ihinda ria keri ona andu ingi nginya pastor Tito wa Bethi ungimuria Ngai wa ihinda riri kana wa Ngai wa ihinda ria keri no ndoka kwira andu ni kuri Ngai wa ihinda ria mugwanja uyu Ngai tutwaranaga nake ni Ngai yukaga kuri andu akireire kuma Januari makahoya mweri wa mbere
na ndangĩaria, makaoya mweri wa kerĩ na ndangĩaria, amagokererwo, magacambio, makaigererwo igenyo, makamenwo na agakiraki. Ukahanda mbembe cia mũrogi ikagira, we monoku ciaku ikoma. Ucio niwe Ngai tutungatagira. Tiga ikuonaga Ngai witũ ta hana ũguo mwĩciragia. Cia mũrogi ikagira. Cia mũrogi kwanja irutaga inya na ciaku ikoma. Na mũciurĩria mbura nĩ Ngai. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Na mũcirathimi tikaume ndutu nĩ Jehova. Aya. Agũkirĩire. Agakira ki. Tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja. Nĩ atia. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, gũtiramakania twĩ mweri wa 10, ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja. Na ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 kũrutia mũhari wa 41. Arĩa moĩ nĩ thutha wa mbara ya mũndũ wĩtagwo Elija na mũndũ wĩtagwo Ahab na mũndũ wĩtagwo Jezebel. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ hĩndĩ Jezebel arũgamaga akarũa nawe hakuhĩ rume mũthenya ũrĩa waciarirwo. Wetha Ngai maũndũ-inĩ mothe, wetha Ngai gĩkeno-inĩ kĩa maũndũ marĩa wĩkaga, wetha Ngai ũtungata-inĩ waku ũkamwaga. Ndĩrenda kwarĩria ndungata cia Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndĩrenda kwarĩria mũini kana mũruti wa biacara kana mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja. Ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, ũrĩa waneterera Ngai ndatĩrĩte gwaku, ona wona ikarĩte mũndũ wa Ngai. Biblia irauga, kwanja Biblia yungenagia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mũthingu ti mũndũ mwaganu, mũndũ mũthingu agwaga maita maigana? Maita mũgwanja. Akano nĩ maheno ĩratho ciaku tigai gũthekerera, bado hena ihinda rĩngĩ. Ngwĩta merĩ ngatigia matano, nĩ mũgwetangĩrĩra. Ũkũmũreterera athire ndirathira, metereire wagwa rĩa mbere nĩ wahuka. Matioyo tungataga Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja. Mũkĩgwa rĩa kerĩ magĩtayarisha mathiko, ũkĩgwa rĩa gatatũ makĩenja irima na makiuga mũthenya nĩ Saturday, magĩeterera kũgwa gwaku, magĩeterera gũthiĩ gwaku. Tũgakuona umĩra rũirũ na rwĩmbo rwerũ. Mwathani Ngai agocwo. Ũyũ nĩwe Ngai tũtungataga, harĩa matwetagĩrĩra tũthire, harĩa mana tũtarĩra, hau tio mũico witũ mũndũ wa Ngai. Magĩeterera hĩndĩ ĩyo Elija nĩatigĩra andũ othe, na Elija akĩra Ahabu, teng'era na ihenya mũno mane gũkura. Akĩhoya rita rĩa mbere, Ngai agĩkira. Ngai no eonanio mũthĩ acoke agũkirĩre. Mũndũ wa Ngai, gũkirĩrwo nĩ Ngai ti kuuga nĩ arĩkĩti nawe. Gũkirĩrwo nĩ Jehova ti kuuga nĩ ariganĩirwo nĩwe. Ariganagĩrwo nĩ arĩa thingu, akaririkana arĩa aganu. Hĩndĩ ĩyo akaririkana arĩa thingu, agaconora arĩa aganu na makariganĩra. Ngai akirĩire Hana matukũ mothe, na ti kuuga mũndũ wĩtagwo Elikana ndahaicaga gĩtanda kĩa Hana, ahaicaga hau na agatarũra macuka. Mwana mboke siva sawa, waiga gũtarũra macuka nĩ ũrĩa erutanĩirie macuka gũtarũrwo, agatarũra macuka akĩgeria gwetha mwana. Ngai wa igũrũ ma, nake Penina amwetereire harĩa nja na gĩconoko na maithori. Ngai agĩkira, Ngai akirĩte ũkanina materesi ya mbere ya kerĩ ya gatatũ, na akirĩte ki na we ndungata yake na no ũramũhoya, na arĩa matarĩ ahonoku tũroka nginya materĩgĩrĩire. Mama maugaga no yarĩ ũtukũ mũũru, kaigua nĩ gokire na hĩndĩ ĩyo ararĩ harĩa akĩgũtha ĩrĩ, harĩa akĩgũtha ĩrĩ, ona ndanamenya ũrĩa arekire na kana karoka. No ũyũ nĩ Elikana na Hana mũndũ ũrarĩra ũtukũ na mũthenya. Ũrenda kuuga atĩa mũndũ? Ndĩrenda kuuga nĩ kũrĩ Ngai ũkiraga, na Ngai akira ti kuuga nĩ arĩkĩti nawe. Ndũkanatuĩre mũndũ matandũ nĩ agwa, ndũkanatuĩre mũndũ tondũ nĩ arutwo nguo, ndũkanatuĩre mũndũ tondũ ndahana ũrĩa ũhana. Hĩndĩ ĩyo Ngai wakĩoka amũringagĩra kĩama kĩmwe agakiria tũnua twa Penina, na story ya Penina ikariganĩra. No tukwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ tũnua twa Penina Ngai arakiria, na gũkirio kwa Penina gũtibataraga mahoya, gũbataraga kĩrathimo kĩmwe tu. Ngai agakũrathima na ngari ĩmwe, makamba kũrigwo kana nĩ devil worshiper, makamba kwĩyũria kana nĩ politics kana nĩ kĩ, kamũiria morĩtio ũguo rĩ, Mũrungu akamakiria tũnua twao. Kamera mwĩrorerei, tondũ ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ wĩtagwo Hana thi nyũmba ya Ngai ainũka gwake
Rũcinĩ rũrũ Penina onaga Hana agĩtwĩra mata mwena na tondũ symptoms cia kĩrathimo kĩa mwana ihana mũndũ ena malaria kana typhoid. Ndakwĩra Ngai agĩũka gũkũrathima kũrehagĩra kĩrũhuho kĩngĩ kĩũndũ ũteregereire mũndũ wa Ngai. Yani Ngai noke athingithie maũndũ mothe. Ngai noke areke thũkũ ikwarĩrĩre, areke ũcambe, areke wĩrwo maũndũ mothe no akirĩte ki. Ũcio nĩwe Ngai tũtungataga. Ngai ti witũ ũrĩa tũtungataga ti ũrĩa ũhoyaga hwaĩ agacokia rũcinĩ. Ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Ona wona akirĩte ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire nĩ Ngai ũrutagia nditi. Mũndũ etagwo Elija agĩtia mwaki agĩcoka akĩra Ahabu, teng'era mũno mbura ndĩgakurĩre njĩra-inĩ. No ndungata ya Ngai yahoya rita rĩa mbere akĩũria ndungata yake, kwĩna ndariri? Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ maretha ndariri igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Moragio kahikare, moragio kahikio no, moragio kahikatia, no reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja. No nginya metĩkĩrie marie, no nginya metĩkĩre magũcirĩrĩre, no nginya etĩkĩre maregane nawe, no rĩrĩa akakũringĩra kĩama othe nĩ magoka kũraha mawĩka ma Ngai igũrũ rĩaku. No mũthenya ũmwe tu, no mũthenya ũmwe ũkĩaga Ngai akaringa kĩama, aringaga kĩama no kariganĩrwo. Jesus. Hĩndĩ ĩyo Elija atũmanire ndungata yake ĩkĩmwĩra gũtirĩ ona karewe neni karonania ona arata ũrĩa ũceraga nao no morie kana nĩ ũrathimĩtwo makauga ona ithuĩ tũtirona ndariri ya kũrathimwo. Kũrĩ hĩndĩ Ngai akiraga gũtirĩ ndariri ya kũrathimwo, gũtirĩ ndariri ya kũgacĩra, gũtirĩ ndariri ya gũikara wega, gũtirĩ ndariri ya kuonekanĩrwo nĩ Ngai. Ũtũraga ũtungataga na maithori, ũtũraga wĩinaga na maithori, magakũria nĩ nginya rĩ Ngai waku agoka. Eterero hanini ona angĩkorwo nĩ magũthekete maita matano nĩ harĩ rita rĩa mũgwanja. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa mũgwanja arekaga makwarĩrĩre, arekaga matue cira waku, arekaga marũe nawe na makona ta magũtoria. Mũndũ wa Ngai ũtarĩ warũa na andũ na makaruta ũira makauga ũrĩa harĩa twamũiga, ũrĩa twauga, ũrĩa tweka ũyũ ndakarũgama rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ maugaga ũyũ ndigatwarana nake rĩngĩ, ũyũ ndigetanio nake rĩngĩ tondũ ahana kĩmenyithia gĩa thĩna. Elija ahana kĩmenyithia gĩa thĩna tondu mundu uyu wahoya rita rĩa mbere, ahoya rĩa kerĩ, ahoya rĩa gatatũ, ahoya rĩa kana, ahoya rĩa gatano, ahoya rĩa gatandatũ, no Ngai ndarĩ areyonania. No nĩ ngũtĩ ya Ngai hĩndĩ ya mũgwanja rĩ akĩra ndungata yake thiĩ ũcũthĩrĩrie wone, nayo ndungata yake ĩgĩũka na frustration. Nĩ kũrĩ andũ ũthiaga nao ona wekĩra nguo makũragia Ngai, mũndũ wa Ngai wekĩra nguo atĩa we? No mũtumba wona ũke naguo gũkũ na hĩndĩ ĩyo nguo nĩyo Sunday best. Mũthenya ũmwe ndekire ũguo twarĩ na ũhiki wa Pastor Boro warĩ kũrĩa Naikuru na nĩndirikanaga ũndũ ũcio mũno. Nĩ ndabangaga igongona nĩgetha kanitha wa Kingdom Seekers wa kũrĩa Mĩharatĩ ũthiĩ Naikuru no korwo wĩna riri wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahoire maguta metagwo Binti Sudan. Atĩa hĩndĩ ĩyo ndĩhakaga magũkama, no hĩndĩ ĩyo ngĩhoya baba witũ ũcio ũngĩ maguta metagwo Binti Sudan. Tirisi andũ maigua nĩ ndanuga onokorwo ti magũkama, no anuga tũmaguta, no anuga gatagatĩ ka kĩrimũ na magũkama. Bwana Mboke Sivasan nĩ ũndũ wehakaga ma kĩrimũ. Ngai na hĩndĩ ĩyo gwakinyire bange andũ harĩa Mĩharatĩ, no na harĩa Mĩharatĩ ndĩramĩona Mĩharatĩ, harĩa Mĩharatĩ handũ twabangagĩra harĩa ha mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ Ndagĩtarĩ. Nĩho ngari ciabangagwo Gĩtaũ Ndagĩtarĩ na Kabothi. My auntie tiga mũndũ ũngĩ, my auntie na nĩ atũthikĩrĩria. Your auntie. Rĩu nĩ ndabanga andũ ndĩramwĩra my auntie nĩ ũcerithĩirie andũ na nĩ twetereirwo hiki nĩ ũgũcererwo. Hĩndĩ ĩyo twakinyire hau agĩũka akĩnja, mũndũ wa Ngai ũratũhĩka haha na nginya ndũrĩ ũrethamba. Na hĩndĩ ĩyo wĩyogete na hĩndĩ ĩyo nginya ndĩrahoete bathi ya makara nĩgetha nyorokie thuti na ngahoya baba witũ ũcio ũngĩ agakũrora ũguo akona we nginya ndwĩyogete, nginya ndwĩkĩrĩte nguo ya gũthiruga, ndwĩkĩrĩte nginya nguo ya kũruga. No we nĩ wĩmĩkĩrĩte, we nĩ wĩkĩrĩte the Sunday best. My goodness. Hĩndĩ ĩyo twaikarire ũguo ndathire na matatũ na kwenda ngari cia kũrĩhwo. Nĩ ũkũigua thoni. Ndahoire mũthuri ũmwe wetagwo ithe wa Jona, ngĩmwĩra ngari nĩ ciaihũra na kĩahũrĩte. Na mũndũ ambaga kwĩrora ũkanenjaga. Akĩnengera ciringi 150 ngĩoya matatũ nĩgetha mangore nĩ nginyire. Ndathi kũrĩa ũhiki-inĩ ndaikaraga ngĩhithaga ũũ. Nĩagwĩkĩra guoya. Nĩanjĩkĩra guoya. Ndathi ũhiki-inĩ ndehithaga tũtigatũngane nake Ngai no. Ataimire ndĩ washroom ngĩthi kwĩhitha
to ne guthira rathira ayoka keja mundu wa Ngai uthire nawe hariria ngoro-ini yakwa ngĩigua ndatangi mwita cindwe macio nĩ maheni na ndona cenjia na ndina cenjia oria uma noguo oria nyuma hindi akunjira ati ndamahikana ndie ndeharirie na hane ndakwira mundu wa Ngai nĩ kũrĩ handũ hakinyaga na hane ndĩrakwĩra ndiũ we ũrĩrĩte maita maigana ndiũ ũthekereirwo mĩaka igana ndiũ ũconokete mĩaka igana ndiũ ũgwĩte maita maigana ndiũ ũconorithĩtio mĩtukũ maigana atĩa ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja na rĩrĩa ihinda rĩa mũgwanja rĩakinya no gũkiria kĩrĩa gĩatũnua twa thũ ciaku na kĩama kiria ngenagia ndagutigaga ũguo agutigaga na kĩama thũ ciaku ikarigwo ũrĩa kwaria akũringagĩrwo kĩama kĩmwe akarigwo ikorania kana ũyũ nĩwe kana ũyũ nĩ ũrĩa tũreciragia kana ũyũ nĩ ũngĩ ũcenjanĩtio ndoka gũkwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Kameme TV atĩ Ngai nĩ arakuoya rĩngĩ atĩ Ngai nĩ aragwĩkĩra ũira na Ngai nĩ arekĩra kanua gaku rwĩmbo rwa ũgooci agwĩkĩra rwĩmbo rwerũ thũ ciaku itikaria rĩngĩ thũ ciaku itikaruta ũira mũru igũrũ rĩaku nĩ arekaga marie nĩ arekaga macire nĩ arekaga marie igũrũ rĩaku nĩ arekaga mauge ndũkaumĩra nĩ arekaga mauge ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrutĩte nda nyingĩ ũrĩa ũrutĩte mahue kana mete ũguo no koti ma ng'ombe ũrĩa marutĩte tondũ makorwo na riboti ciaku ciothe magakwarĩrĩra gũkwarĩra magakwarĩra itũra wageria kũruta nda hanini ũrathiũ nĩ gũconoka ũkaumba ũgĩconoka ũrarora ũguo ũkona ka maramenya thĩna waku imagine ũrĩa mararirie ũkona ka maramenya ũkona ta mena gakuru Ngai wa igũrũ ma nginya ũkona ta maramenya ihwaĩ ũrarĩte mũkurugucu kana njũnga gũtũ no kĩrĩa Ngai ekire nĩ atũhithire ũkona gakundi kandũ kagera mũkĩro ũrĩa na ti kwenda wĩ kanitha ũkona andũ mahehanĩrĩra ũgaita maithori ũkauga nĩwe wacukwo Ngai ũgakira ũguo warora wetereire ũkona andũ othe marora na kongi ũkoria Ngai kaĩ wathire kũ kaĩ Ngai ndakwĩhĩirie atĩa kaĩ gwathikarire atĩa nginya ngĩheo rwĩmbo harĩa mbere mana ũinire ũrorete thĩ nĩ tondũ wa gũconoka Ngai na hĩndĩ ũretera Ngai arie mũndũ wa Ngai ndaragia na ti kuga nĩ arĩkĩti nawe kwambararia kwa Ngai kwa mũndũ akwambaragia na gĩconoko ndenda kwaria ũhoro wa platform inya iria Ngai ageragia mũndũ ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩconoko na ngũkwĩra Martin angĩkorwo ndũrĩ wagera gĩconoko wĩ kũraihu mũno wĩ kũraihu mũno na kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha Ngai akũingĩrie harĩa wagĩrĩire andũ arĩa othe anarathima nĩ amageragia matirũka ma gĩconoko wageraga gĩconoko nginya ũkoria Ngai nĩ nginya rĩ ũgoka ũguo nĩguo ambĩrĩirie na Ibrahimu akĩmoima mwana agĩtũra mũconorithĩtie no mũico kabitha akĩmũringĩra kĩama na kuma hĩndĩ ĩyo tũmwĩtaga Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu nĩgetha Ngai etanie nawe arekaga ũgere gĩconoko nĩgetha Ngai etanie nawe arekaga warĩrĩrwo nĩgetha Ngai etanie nawe arekaga andũ othe makũmene andũ othe magũtirike koguo angĩkorwo ndũrĩ wagera gĩconoko ndihota gũkũmĩrĩria ũmũthĩ kĩrĩa ingĩkũhoera ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai ndehera gĩconoko mwathani Ngai agocwo Bwana apokee sifa sana gĩconoko nĩ tũtũnganĩte nakĩo mũndũ gĩconoko kĩrehaga ndũrĩ wona andũ magĩciria nĩ nguo marakũruta no magatũma ũmenyekane kũrĩa ũtoĩkaine nĩ gũthiaga andũ makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mũhunjia ũyũ ũrauga kana mũthuri ũyũ ũrĩ kana mũndũ ũyũ ũrĩ tũmũrutĩte nguo gwĩciria ona politics cia Kenya siasa cia Kenya nĩ kũruta na nguo siasa cia Kenya waconorwo wega nĩguo tuĩkaga mũndũ kũrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo handĩkaga ũcio nĩguo mũtugo wa Ngai witũ etagwo Ngai wa mbara Ngai wa mbara Ngai wa gũconorithio Ngai wa gũconorithia aconorithia Ibrahimu akĩmũconorithia wega takĩ agĩconorithia Isaka awacio twĩtanagio nao agĩconorithia Jakubu arĩithia ng'ondu agatunyo nĩ mamawe kũmũconorithia na nĩ kũmũconorithia kwĩna ruo ũcio nĩwe Ngai agĩconorithia Joseph
handu amutetere ona muoneti kioneki mundu wa Ngai mutungatiri urathikiriria muini urathikiriria muhuri biashara urathikiriria wanakorwo na kioneki no kioneki gikirikirira na giconoko utanathinekana utanakua ngoro iyo nio njira Ngai agerageria andu ake. Martin nigukwira undu umwe hindi utwaria nini ni twanyitaga magoti ha thutha tuyingite maitho tukorania njira no ino na oreke uria ngibaga uria wembere kuga no ino njira no ino tugathi twarite ndakarithikana riu andu geragio ne Ngai ukoria Ngai njira no ino onie ngoinagira njira no ino onie ngutungatagira njira no ino onie nguhoyaga njira no ino onie ngwirutagira njira no ino onie ndeimaga njira no ino njira no ino na kiaga kwira no ino ni ongeragia ndungata ciako imuje ni urahunjia na ni urahunjiria ino ni agerageria andu ake leo na nihumburia mundu wa Ngai reke ngwire umuthi yes angikondo ri wagera giconoko ngwiciria nduri njira-ini cia Ngai wega bana pesi basara ndaigua wega umuthi muno mwathani Ngai agoca akoro ndugerete giconoko angikondo ri wanagera giconoko we he handu utakinyite ukera andu uhoro wa marriage igathira ukagana atia ukaruta wega wa Ngai atia ugatumura tunua twa wega wa Ngai atia gutire wuira gutare magerio ona muru tare wuira ri ukaigua ndari undu oi ona muru akiroga makaga nie ndire na wuira no mundu ucio ni gukorwo ndari na undu ahitukire wuira ukaga no mundu wina wuira ahiahiaga o ahiahiaga akoria hana warora mundu gwitwa Josephu Ngai atumire aigirirwo kigenyo imagikio njera ni imagine ukigirwo kigenyo ona kabonge akite sorry ndirakira andu meke uguo no he kigenyo gituraga tamaka kiuruma Ngai kigenyo ugaga atiriri matandu kigenyo kabaingi agikire gihoho gitingire na ruo ungiohoi no riu ndi njera na tigende njikite Jesus ucio niwe Ngai tutungatagira ino ni ndungata nginya yatetera Ngai yauga kabandige kabuti ne Biblia eto namya tare gotiare mefuto brother ini urari ciugo cia bata muno tondu ona Jesu we mwene ambire guconorwo no nginya gaconorwo ambire guconorwo ha mutharabai-ini agiconorithio Ngai nginya akirutwo guo mbere ya andu atubothe gutirio no mwe ndathire nginya kundu wetagwo Taki kuria Paulo orageirwo nigetha thibitisha ngo nderire andu akarinitha no ngathi nginya Taki na ndathi nginya Taki ndauga Paulo guku ni kwa kwirire no ndumwe ngwenda kuga andu ayo othe thiini wa giconoko Biblia yugaga matwetereire nigetha maheo riri uria mwega wa tene na tene ati matire mahingirio ciiraniro thiini wa ibuku ria Hibrania 11 nginya tha ici yuga matire maratuika agiriru nginya ithuĩ tukinyanire riu marakiraga makauga uria no urakua ngoro Kai na nie ri nie ne gucamurwo ndacamurirwo na maguta nie Johana ri nie Johana ndarugirwo ta chips oh my kana ngokwira itagwo tubukiza Petro akauga nie ndambirwo upside down giconoro giconoko kiu nikio Ngai arekagia ni arekaga thu ciaku iguconore na nikio mikaugire Mika 7:8 auga thu ciakwa mutiri ona gitumi ona kiriko gia kungenerera tondu riria ngwite ni njoe no ndirirugama riria ndi nduma-ini Ngai no aritwika utheri wakwa no mothe murona njaga yakwa no mothe murona ruo rwakwa no mothe murona maithori makwa no rucio rwakwa ringi niguo muthenya wa mugwanja na ngaita maithori ma gucokeria Ngai ngatho ngaita maithori makwira o niguo Ngai ekaga andu ake makuga Ngai o niguo Ngai atoragiria andu ake koguo undu wa mbere ni giconoko muhunjio kane ko haria social media ugaconorithio muhunjio rutagwo nguo nginya higo ciaku Bishop Jane kingorira njira ira ndungate ya Ngai ndumiriri une yakwa Ngai arokurathima ndungate ya Ngai Ngai arokurathima ati ndumiriri iyo ni yakwa ureciria ni andu igana urariria tha ici ndenda kwira andu a Ngai ndugakue ngoro wacha kujikwithia ngoro wacha ni kuongelesha Kiingereza ya Nyandarua wacha kujikwithia ngoro wacha kujikunywa ate kujikunywa ngoro wacha mundu wa Ngai iyo ni mutaratara andu makwaririra tiego kwa ngoro we andu makwaririra unakufa moyo
andu makwarĩrĩra ũgũraga soda ya Coke na ya Fanta na unyuaga wacenjia ũgaciara mbere ukauga hallelujah no getia gati no gaikaro ukimenyaga ũrĩa ndakũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ gastro ya weherie stress ĩno nĩyo njĩra Jesus ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 48 kũrũcia mweri wa 10 atĩ nĩ niĩ njĩtaga ndungata yakwa ndarĩkia kũmwĩta ngamwĩkĩra mwaki-inĩ na ti mwaki ũrĩa ũtheragia fedha lakini mwaki wa mathĩna. Amina Ngai. Mwaki wa gĩconoko mwaki wa ruo wewe mũndũ wa Ngai ndoka gũkwĩra ona angĩkorwo magũconorithĩtie maita maigana ona angĩkorwo gwĩte maita maigana ona angĩkorwo wĩkĩtwo maũndũ maigana ihinda rĩa mũgwanja-rĩ nĩ kũrĩa karĩ mweneria karoneka no kwage kuoneka ũndũ mũnene ndungata ya Ngai erire Elija ndona gatu kahana guoko ndona gatu harĩa ĩkarĩa imagine ũhoete ũgĩkĩra mũtwe gatagatĩ ka magũrũ mũndũ ũrĩa ũrakũrehera riboti na nĩ ũrĩa ũkwĩraga nĩ akũmagĩrĩria akwĩra mũndũ wa Ngai ndirona mũndũ wa Ngai hau ũrĩa ndona-rĩ ndona kwanja ndungata yo kĩrĩa kĩmwĩra atĩrĩrĩ ndona thaa ici Biblia iga rita rĩa mbere mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩronania rĩa kerĩ gũtirĩ rĩa gatatũ gũtirĩ rĩa kana gũtirĩ rĩa gatano gũtirĩ rĩa gatandatũ nginya rĩa gatandatũ rĩa mũgwanja nĩwe wamũria atĩrĩ ta thiĩ ũrore rĩu athi andũ oke na riboti-rĩ augire nĩ ndona gatu kahana guoko yani vile unaniambia we mtumishi wa Bwana ndũramenya kĩrĩa ũreka gĩconoko gĩgoka na gĩconoko kĩu gĩarĩkia gũkinya hau nĩho Ngai egocithagĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũconithĩtio mweri wa Januari mweri wa ĩrĩ wetatũ wena woragio ona wetano na wetandatũ rĩu nĩguo wa mũgwanja wenana twĩ wa kenda na rĩu wa 10 ũrecirĩtie nĩ ũkũrĩkia mwaka ũyũ na kĩhiko no gĩconoko we ũrathikĩrĩria wĩ ngafu tondũ ndĩona andũ aingĩ a ngafu na andũ a US njahe mũndũ ũratwandĩkĩra akauga atĩrĩrĩ arakanirwo na acio wake rwa next month arakanwo jamaa ramũrie gĩconoko no hau ndũĩ Ngai witũ nĩ gũkaroka Ngai witũ ahũthagĩra gĩconoko hau aconokeire hau aconokeire no Ngai witũ agokĩra acokera rĩngĩ hau noho Ngai witũ agokĩra hau aconokeire hau makũrutĩire nguo hau magũconoreire hau makwanĩkire hau makwaurire nguo no magakũhũrĩra hau no magakũhũrĩra tharuti Ngai ũcio nĩwe Ngai tũtungataga mũndũ wa Ngai hau agĩrĩire ruo hau agĩrĩire gĩconoko hau no Ngai okagĩra ndakwĩra platform ya mbere nĩ gĩconoko reke ngwĩre ũmũthĩ ndũkarĩre rĩngĩ na ndũkeiguĩre tha rĩngĩ tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ angĩkorwo oririo nĩ wa mbere agĩgũtiga nĩ kũrĩ na ũngĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ nĩkũnja njigua andũ makiuga atĩ anga mũthuri wakwa nĩ ahagĩrirwo nĩ ekire atĩa nĩ ekirwo atĩa atĩ mũthuri ngani atwarirwo ngako atĩ ũrĩa ũngĩahikirie-rĩ atĩ nĩ atharũkirio thubu atĩ rũbaru rwakwa no mũkorirwo magũranĩire na ngoma thaburia reke ti na ũru nĩguo ũratinda ũkiuga atĩ haha atĩ ndiũĩ mũndũ wa Ngai anga mũthuri wakwa nĩ atharũkirio rũbaru rwakwa nĩ rwatharũkirio mwarĩ nĩ kũna ngoma mũkĩrĩkanĩra no agũrire thaburia na akĩgũra ngasi ũreciria Ngai no areke andũ a airĩtu othe maciarwo na arũme othe maciarwo atakũbanga Ngai akĩrĩ mwĩki wa mathabu Ngai gwitũ tũtarĩ na kanitha tũrekithia andũ ũhikio mĩaka 50 na igũrũ na nĩ ndithembe ĩno nĩkĩ ũrakĩmena mũndũ kaĩ gũtigwo mũndũ athi na higo sorry higo ĩkĩrĩ oho nĩ tũcoke kanitha-inĩ Bwana tiga kwĩmena kĩndũ kĩa mbere Ngai ahũthagĩra gacĩra mane gĩconoko no ũconorithio nĩ ciana icio tũraga ũruta ũira wacio igũconorithie no Ngai ndagũtigirĩkĩte no Ngai ndarĩkanĩtie nawe ũrarũgama kĩgongona-inĩ ũkauga ũrĩa Ngai ekaga nginya ũkauga Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtui wa thakame na mũtungatĩri tabe okure tũmaihani nyambere maririkania atĩrĩrĩ ndagĩka itigarĩte nini mũno nĩgetha cihande thaa thita
nikumanegereria ngiri magana matatũ ndĩramunegereria ngiri magana matatũ ndĩramunegereria ngiri magana matatũ thĩinĩ wa paybill number ya 825454 ndĩrenda gũkũnegereria mbeca ici thĩinĩ wa paybill number ya 825454 harĩ namba ya paybill number ya 825454 tageria munyako ũcio ndagĩka icio tigarĩte nini mũno ndagĩka icio 20 ndĩrona 20 na cigana 22 nigetha ciehande hau ũguo ndĩrona nginya ciande thaa thita nĩngũkũnegereria mbeca ici thĩinĩ wa paybill number ya 825454 geria munyako ũcio ni nani Martin wa Janet weterere ngwĩkĩrĩre ngiri magana matatũ kwĩna bonathi ya andũ 30 kwĩna bonathi ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 ithaa rĩrĩa mbere ithaa rĩa kerĩ nĩ ndigĩtie andũ 30 na ithaa rĩa gatatũ nĩ ndigĩtie andũ 30 gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ ndĩrona andũ me mĩtambo aingĩ mũno wa para akiuga ĩyo ndũmĩrĩri ma nĩ niĩ biũ irarĩria thengi wa pa ngaĩro kũrathima na gwĩke maũndũ mego na ma kĩrathimo mũndũ ũgwĩtwo ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno haha ũguo ihana nguya cingĩhĩte kũingĩha gũkũ nginya cikahumbĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Wacira kuma kũrĩa kĩrũgũ ũranjĩra he ĩyo message nĩ nditũ mũno na nĩ iraka ngoro citũ mũno Shiro wa Uhuru Market akiuga he ĩyo message nĩ iratwaka mũno Reverend Jane wa kuma kũrĩa wa Ngigĩ wakĩnjĩra kũrĩa wa Ithaka sorry kũrĩa mwena Reverend Jane wa kuma kũrĩa wa Ithaka akiuga inyuothe mĩtambo-inĩ geithĩria andũ othe a kũrĩa wa Ithaka no kĩmere nĩ tũmendete mũno Reverend Jane wa kuma mwena wa Ithaka asante sana inyuothe mwathi na mbere na kũndũmĩra message mũndũ ũgĩtwo Kamau Aranet wakĩnjĩra leo kumewaka moto kiugo kĩu nĩ kĩratũrathima mũno na gĩthiĩ na mbere na ndungata ĩyo nĩ yatwaka na njĩra nene mũno our Dr. Garoya Ngai nĩ mwega mũno atĩ no nginya ũconorithio nigetha ũkinye harĩa Ngai erira nigetha ũkinye harĩa Ngai endaga na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja andũ mo ihinda rĩa kerĩ atĩ Ngai wa ihinda rĩa nĩ kũrĩ Ngai rĩu tũine Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja wĩhoke mwathani akũria ciato atĩrĩrĩ atigĩti maigana ekũrĩa ciato rĩu eno wega wĩ ũri by the way noguo nĩ ndera mũndũ tiga gũkua ngoro ũtigĩtie maigana kwĩ mũndũ ũkuĩte rĩmwe merĩ matatũ na ndakwĩra ithuĩ tũtungatĩre Ngai wa ihinda rĩa mũgwanja Ngai koguo watuona twagwa rĩa mbere tweterere nĩ tũrokĩra rĩngĩ tiga gũtinda ũgĩtwarĩrĩra tiga gũtinda ũgĩtũruta nguo tũragĩũkĩra rĩngĩ Ngai witũ arĩ oho Ngai witũ arĩ oho ona Ngai wa wona twahinga kanitha ũmũthĩ no tũkahingũra rũciũ tondu grace ni ya Ngai wahinga wĩra Ngai wa mũgwanja ho rwarĩkia wa bangi ndwambia wa maembe mathira ndwambia wa nyanya kamũiria marĩkĩti gũkwarĩrĩra ndũrĩ mũbango rĩ ũyũ Ngai agĩũka nĩguo rerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Switzerland nĩndĩramuona arauga gũthi kũrĩa Switzerland gĩconoko kĩarĩ kĩnene ũhiki wake warĩ wa Saturday na ateirwo Thursday ũhiki warĩ ruo rũu gĩconoko kĩu nĩkĩo kĩamũtemeire njĩra ndakwĩra mũndũ wa Ngai o hau wathirĩire o hau waconokeire hau no Ngai agũkũrũgamĩri ndũgĩtige kũrĩra ndũgĩtige kũrwo nĩ ndũgĩtige kwĩmena ndũkĩre wĩhure rũkũngũ uge ta Mika thũ ciakwa mũtirĩ na ũndũ o wothe wa kũngenerera tondũ no rĩrĩa ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama Wow, no ageithio nĩ mũini wĩtagwo Ruce Ng'ang'a. Nĩ ndageithĩka mũno. Wa mbeũ ya Ngai. Ndageithĩka. Wa geithio nĩ Reverend Dan wa Mariamu. Akorwo harĩa wa Taram. Wow. Hena mũini wĩtagwo Mary Benson. Araiga kiugo kĩu nĩ gĩakwa biũ na nĩ kĩraka ngoro yakwa. Amen. Na tondũ mũtungatĩri we wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ ũteithagio nĩ Ngai. Atĩ kũrĩ na andũ me harĩa matikinyĩte ihinda rĩa mũgwanja na nĩ makuĩte ngoro nĩguo no amomĩrĩria na ciugo cia bata mũno amen no amahe mwĩhoko amen atĩ wa gũthiĩ na mbere that's true no amahe mwĩhoko wa gũkĩra rĩngĩ na meribaribe rũkũngũ ndutige kwĩmena ũtakĩrĩ mũndũ mũcainanĩire atĩ we mwanake ũramenirwo nĩ mũirĩtu ũthiĩ ũkeite ũreite mũndũ watũngana nake na magego kĩrĩa 26 amunyĩtwo matandatũ to mundu agikona na magego thate ũthiwe mũkanda wĩite ucoke mundu ta nĩ agũkũrega na nĩ amunyĩtwo magego matandatũ mũirĩtu atĩ rĩu ndũkũrĩa atĩ ũnyue ndawa ũthiĩ ũkĩrĩra ndutige stress mundu wa Ngai wachana na hiyo ma stress nduigĩrĩre ngima yaga kĩrĩanĩrio uruge kange kanina wĩkĩre cumbĩ of course
no uria kana uria nerie ngima na kigwa nigetha omonie na uria ni na curu uikare roundabout gatagati umonie ndukuaga ngoro Dr. Karuye no atwaka urakua ni ngoro niki nduikare roundabout ona haha globe wambatagie thakame komage thibitari andu uria ngima na uge nyongerera mucere angikorwo tiwe wina register ya matu-ini angikorwo tiwe unjakagiria riũa rũcinĩ angikorwo tiwe unjikira oxygen rũcinĩ ngiũkĩra ndiĩ ndiĩ nĩkĩ tũronania nawe mũndũ wa Ngai ona nĩguo nguga na angikorwo gathikwo o ũrĩa ũcio ũngĩ agathikwo nĩ ũrire andũ a gwitũ kanitha atĩrĩrĩ 29 ũgakorwo kũ 29 29 ũgakorwo kũ ona ni ndiũĩ ũtirĩ ũgakorwo tũtigakorwo gũkũ 29 we ũgagĩkorwo na mĩaka igana rĩa 30 ona thĩ gagĩkorwo ekũmboete ndĩrire andũ a gwitũ kanitha ikara ũmũthĩ na ũkene rĩa kĩrĩa gĩ gĩaku wĩhumbe nguo iria ci ciaku ũmũthĩ wĩhumbe nguo cia goro waigua gwĩkĩra makeup wĩkĩra nĩ ciaku ti ciao ngari na iria njega no anyita wenda ngari nĩko ũraigua matu-inĩ tũgatwara ngari twarithĩria gũkũ ngari tũragĩtwarithĩria gũkũ Kenya uti kundu kungi utiro kiuga ati ndihinyiriirie ndikũrĩa ũthũkũmaga wai ugatwara mbeca bengi cigakombo nĩ ũngĩ akagũra mũgũnda na agatwara ciana ciake gwĩthambĩra ndũtware ciana ciaku gwĩthambĩra mũndũ wa Ngai agĩraga rũciũ ati we ndũngĩtwara nginya ciana ciaku nginya ha nĩ ũrĩa ũyũ mũthingu na ũrĩa wĩ mũhonoku ciaku nĩ gũtwara kanitha ũthiaga na mbathi mathaa 12 ma batha na wĩna 100,000 na bengi ati ndũngĩrĩha ndege niĩ njikaraga ũmũthĩ njikaraga ũmũthĩ niĩ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ũrĩa we ũmĩtio no na ndĩatigire kanitha mĩeri igana kanitha takĩrĩ wakwa kĩrĩ wa Kristo ndaingĩrire ndege ndaumire ndege Marindi kwanja ndaumire Marindi ngĩũka ngĩkora kĩrĩa visa nyũmba ona tini ndamĩgĩrire ndamĩkorire nyũmba ona nderatagĩrwo nĩ soja ndathi kũrora akĩnjia manjĩtaga pasi kana doctor hena karatathi karehwo ka nylon rĩ nĩkĩria amona mũndũ wa Ngai asante sana rĩu rĩ kiugo gĩtigĩthira gĩkĩ tamere namba yaku ya thimũ no coke tũhoere andũ acio nĩgetha twethane na mũhotani wa 300,000 Ngai witũ amũrathime yes namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 neno njuga nginya ina ngoma oko ngoma nĩ namba ya thimũ ĩno ndũmĩhũre thaa ici ũrĩa wakora Ngai na PA by the way ndenda ũnjũre ũrĩa wakora Ngai na PA atĩ wahoya kamba kũnengera Gabrieli yangĩnengera Musa na nĩ wamarakara nĩ ũkoragwo nayo yangĩkorwo Musa nĩ omoya mahoya kũrĩa acoke nĩ wamarakara na thire marakara matu-inĩ arore maya one nĩ ũragia maikie na kũrĩa ũgacokerio rĩ so namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 ona wahũra nĩ weno na watũma message kana WhatsApp ĩno aigua irĩrire no yo ĩno na watũma message cokera rĩngĩ namba ĩyo namba nĩ 0710 180 200 kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kĩbũgũ 1 kĩbũgũ 2 kĩbũgũ na wahũra ndĩrĩ na PA ndĩrĩ na secretary nĩ nitandũ Ngai ndarĩ ahe secretary na Ngai ndarĩ ahe PA na we arĩa hetagwo wakinya gĩtengera rĩ thutha wa Eastmart nĩ gũkora kanitha wa ngoroba ici igĩrĩ kanitha itũ wa ngoroba igĩrĩ wathi thutha wa Eastmart nĩ gũkora kanitha wa ngoroba igĩrĩ thĩ nĩ aho tũiga irio cia kũhe andũ tondũ nĩ tũheanaga irio gĩtengera nĩ tũheanaga irio andũ arĩa matehotete na mena ng'aragu rĩu twĩna ngoroba ya mbere na ya kerĩ kuguo woka kũu nĩkuo tũtungatagĩra watheru na tũkamũgoca na tũkamũkumia nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũkorwo na ibada kuma Monday nginya Monday waka kanitha ndũgakora mũndũ rũcinĩ rĩu twĩ mahoya ma thikũ 21 nĩkĩo ũronie ndacenjia kuma ndauma na kũndũ ndona nĩ wahinyara mũno ndahinyara nĩ mahoya ma thikũ 21 tondũ ũguo nĩguo tũtũragia ndakwĩra njikaraga ũmũthĩ nĩ mahoya ndakinya nĩ kũhoya ndakinya nĩ gũtungata ĩyo nĩyo namba ya thimũ na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega rekei tũhoe nake Ngai witũ amwĩke maũndũ mega gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho mũthamaki wa riri ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo ndagukaira ndiguku kameme mwathani ni tondu wa ngoro yothe inamite ni tondu wa ngoro yothe yuritwo ni hinya ni tondu wa ngoro yothe inamite mutura muoyo ni tondu aria maratuthikiriria mari arwaru aria menjera aria marona matiganeirio we Ngai wa ihinda ria mugwanja acio mainamitio ngoro acio marigekanikiire ni ndagukaira ui Ngai witu maririkani utuko wa umuthi
umuthi no uroka kumacerera ndoka kwaria mundu wa Ngai ndwethira na ndukuhuka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekereria utugi wa Ngai, ndarekereria tha cia Ngai, ndarekereria guoko kwa Ngai gutwarane nawe utuku wa umuthi kuria muja bururi gugitherruka. Ndaria kirathimo kia Ngai, ndaria utugi wa Ngai na mundu wa Ngai nduguthira ni urirugama ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakuhoera gutherema, ndakuhoera kugacira uhonio wa Ngai na gikeno kiria gitumagwo thutha ni maithori kana kieha thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai rathima Kameme Mwathani no meke maundu mega, aruti othe a wira ndaria kirathimo giaku, ona ndungata yaku Mwathani uri onyitite mwaro Jehova itabarire eno Martin wa Janet, ndaria kirathimo giaku na inia yothe na ndungata ici ciaku Ngai, ndaria hinya waku na kirathimo giaku. Ririkana na bururi witu wa Kenya uwike maundu mega, uyu ndurathira wi Ngai wa ihinda ria mugwanja na bururi no ukurugama kuogoci na gitio kia ritwa ria Jehova. Na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia. Amina, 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 amina. Thank you Dr. Garoya. Amen. Thabari njega. Ndathikesha. Wathikesha? Witu tukaona kesha every Friday. Ai uguo mundu wi hau irio oke kesha. Yeah. Na mundu ngenda mutwarane umuhe direction. Akume thutha. Anyume thutha tu. Muthimo karikia hau hangi. No kuingira expressway. Ni tugu aumire hau akinye. Tugucera rimwe. Ukai. Friday imwe tugwe kuruta ba. Ugo muhana. Ugo muhana. Tugubanga. Maundu ma no gubanga. Niguo. Haya, ndirenda gukwira ati ithaa riri rikirikirira ndina mbeca haha, twina mbeca nyingi muno ni tondu turekirira andu credit kia magana meri na oho twina ngiri magana matatu kwi mundu umwe na bonus ya andu 30 thini wa pipi namba ya 825454 tageria munyaka ucio thini wa pipi namba yo ya 825454 tageria munyaka ucio wa ciringi ngiri magana matatu nigetha ndeka icio rona haha itigarite ni Martin wa Janet ngunengererie mbeca icio na muhotani riu ndirona ni hindi ya gwethanwo nake ndeka icio itigarite no mbere ya ethanitwo nake ni our director eharia uguo iguru no wega nguririkania ati andu 50 o mundu credit kia magana meri credit no marathi na mbere na gwikirirwo haha riu we utekirite rwimbo rwitagwo Waku Dikoima ruria rwa Martin wa Janet Ruero Waku Dikoima riu rendo thiini wa thimu-ini yaku hihinye thimu yaku uhihinye ndemwa ici *811 *332# uhihinye ndemwa ici *811 *332# weka uguo hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku iyo message tajikiria thaa ici umejikiria kwi namba ya 0723328846 waikia thaa ici wa gukorwo ri umwe hari andu 50 kwamukira credit ya magana meri riu urahinya *811 *332# mwerekera wakwa monererie tugicokereria ngwira ha guthia te hangi kwigwatira rugambi rwa Martin Janet Waku Dikoima hihinya *811 *332# nesta *811 *332# haya rwimbo ni ruo rwimbo rweru muno rwa kimera giki rwimbo rwa ndaruguririe muthenya wa Sunday na ciari nyimbo igiri rwimbo rwitagwo wira mwega na rwimbo rwetwo Waku Dikoima rwimbo rwikira skiza na arataku magikuhurira makeigwa rukiina ndirenda gwethana na muhotani wa ciringi ngiri magana matatu thiini wa pibi namba ya 91 thiini wa pibi namba ya 825454 thiini wa account iyo ya Kameme ni nani Martin wa Janet ciringi ngiri magana matatu haha uguo ningugwikiria oro haha na ndiamenyire muhotani wa keri ni arikitie kuonekana muhotani wa keri director enake haha kwa haha aretwo Johnson Ng'ang'a niwe muhotani witu wa mbeca icio ngiri magana matatu no wega ndiaranirie nake ndimuigue mwena uria ari hello Kameme hello hello kuhana atia Johnson
Utila kaoru. Jitagwo Martin wa Janet guku ni gwa Kameme Friday Kigosho. Na ndona haha ngwirite andu magerie munyaka wa ciringi 300. Kompyuta ya njira ugeretie kugeria nginya ya ndehera ritwa riaku haha. Wewe ni geretie. Na riu eno muhotani witu wa 300 wa keri. Kenya bedore. Na tho icio gicirora cio hau thimu-ini. We mwena uriku? Ndi mwena wa Ithanga. Ithanga ni gwitu. Haya, okay. Tondu gwitu ni itura riri ngi ha muri moyo ngirwitagwo Kihio Mwiri. We wa gwitu kweli. Ni wakiona Ithanga ni kuria Ithanga. Ni kundu kurathime ku. Kundu kwari na kahua kaingi muno. Ndona ni ndikuine. Ndona ni ukui. No ngikira uguo ni kuri mainahu. Nona ndire nyenje. Na macungwa na mahembe. Eni. Thank you, ndona indo. Asante sana. Ndona indo. Njega icio ni ciaku ni twakune. Rathimo icio. Asante sana. Ucio ni muhotani witu wa keri. Riu tugicokereria ni tugucokereria na mwagonge nguharireirie wa ithaa riri ria gatatu ria Lala Salama wa Kameme TV muthigi wa rui. Tuthie breaki tugucokereria. Kuri na bururi muthakaruma bururi uria theru tugaturaga twarikia kuothana mbara cia thino nakero ni tukakengerwo Yesu nyitana guoko nginye bururi uria wathire guthondeka nareka uigire nukanyirira inuke gwitu kwega nikahuruke. Yesu nyitana guoko nginye bururi guthondekera narika oigire ni ukanyira inuke gwitu kwega nikahuruke. Bururi waku Ngai ni mutheru ma bururi waku Ngai ni muthaka ma ingĩũringithania na ũyũ wa thĩno wĩiguire mĩtangĩko. Jesũ nyitana guoko nginye bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera narĩka ũigire nĩũkanyira inũke gwitũ kwega nĩkahurũke. Kuri na bururi muthakaruma bururi uria theru twarikia kuhotana mbara cia thino endwa muoyo Jesũ nyitana guoko nginye bururi uria wathire guthondekera narĩka oigire nĩũkanyiyĩra inũke gwitũ kwega nĩkahurũke. Bururi waku Ngai ni mutheru bururi waku Ngai ni muthaka ingĩũringithania na ũyũ wa thĩno wĩiguire mĩtangĩko. Jesũ nyitana guoko nginye bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera narĩka woigire ndũkanyirĩra inũke gwitũ kwega nĩkahurũke.
Kameme TV. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake, angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
Hey,
nginya nguo ciake cione Daudi nginya nguo ciake nĩ ũkaitũmũinĩre arĩ na hinya nĩ ũkaitũmũinĩre arĩ na hinya niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe. Umenyage maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ithuĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũiguage Asante sana. Oka. Inua, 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 inua. Zambi. Inua Yesu, inua. Aya. Asante sana. Nuko negwa Kameme TV muthegi wa rorere. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Hey, hey. Kamuiria ngumanyithĩtie njamba icio nĩ irĩkũ ciambe ciĩhure thithino nyambe ndambũre andũ arĩa ndona me mĩtambo-inĩ mũno haha matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Elizabeth Kang'ethe kũrĩa mwena wa London kũrĩa UK araiga kũrathimwo nĩ kĩgoco. Asante sana Elizabeth wĩ kũrĩa mwena wa London kana kũrĩa UK. Mũndũ wĩtwo David Mwaũra wĩ kũrĩa Gilgil wakĩnjĩra leo kumewaka moto sana. Mũndũ wĩtwo David agakĩnjĩra he gũkũ Mũthĩka Makongeni kĩgoco gĩakanĩte gwakana. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo Esther Samueli aranjĩra Martin wa Janet he ũmũthĩ gũtirĩ gũkoma nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Haya mũndũ wĩtwo Njowamu wakĩnjĩra leo Naivasha yothe Kayore no kĩgoco gĩa Kameme gũtirĩ gũkoma ũmũthĩ. Mũndũ wĩtwo Patrick Wanjiko Rajira kama kawaida kigosho ni tu wakijira leo kumewaka moto sana Kenyi watu NK Sako. Thank you very much. Ratho makuri anaenda ine sio kinyanĩrio ũrĩa andũ matumĩte message na arĩa marakinjikiria kũrĩa cia Kawaru ndĩragoca Ngai nĩ gũrĩa mũno andũmĩra message na njĩra nene mũno hena mũndũ ũranjĩra haho ũranjĩra tagwo na nakĩnjĩra rĩtwa rĩake ranjĩra ũmũthĩ kwagĩrire
kigoco gicikite gucika mundu wi haha aranjira etagwo ngonete Gicina aganjira he leo kumewaka moto sana. Joseph Gicina wakija umuthi kurima wa buru, asante sana. Reverend Lucy Mary Gakere wakija leo kumewaka moto sana. Mundu gwitwo Pastor Elijah Mira wakija leo kumewaka moto sana. Pastor Degwa Bull wakija tumebarikiwa sana sana. Leo kigoco iko juu sana sana sana. Thank you. Hari na njamba cia kijerera haha uguna ne wakionora cia rumia kigoco kurumia ni tondu ngwiraga u ni muci wa kigoco guku ni gwa Kameme, na ngwiraga iheo ciothe aini othe mundu wothe uhunjagia ko ni muhunjia ngamurehe haha, muini winaga kigoco ngamurehe haha. Riu jeci ino yahituko gwe yanjira Martin tondu twendete kigoco haha tutingihituka na ndamera ni atia. Karibuni u ni kanitha ino ni ministry itago KKK kigongona kuhandwo ni Kristo. Riu kigongona kihanditwo ni Kristo gitikoragwo na ubaguzi ona hanini. Ni kigoco kinene biu kigoco kiingi biu na kihunjio hapa na pale. Kihunjio hapa na pale. Riu nikio muona kihunjio ni kinini, rwimbo rwako rwi rwingi. Riu twacererwo ni jeshi haetongoretio ni Pius Pianist anakorwo guku gokaga tugocithia ndagamana mwita haha. Na riu agera uguo mena mundu witwo Tabi Maina mahitukira haha. Ndikwigana Tabi Maina ni agicenjirie ritwa toro turiganite nake tukirio mucere. Riu ndikana ni agicenjirie ritwa kita uria kitaga. Na hena njamba ingi haha ira tangaru ya Junior ndiramenya kana ni bari ningutwiria aretwo niwe John wa Kigoco. Aya John wa Kigoco ni wocio ndakimenya kana ni witagwo John wa Kigoco muthe ndakumenya na ni uraina biu uragutha rimo kugutha. Riu ri mundu gwitwo Pius Pianist rehe microphone ino haha nigetha tondu ino ni kwaria na wega muno kuhiriria wega hau uguo nigetha Pius Pianist cameraman dio kana nakiona Pius Pianist haha muno wakwa uyu muraihu kwao niwe muraihu muno jethera Daudi na hau uguo mwire ahiuhe nigetha akorwo akionania Pius Pianist na njira iria yagireire haha nigatumwo ni wega gitugeithie na Pius Pianist uguramwona muthenya wa Sunday no yukite ena celebration nene muno ya winio wa Kigoco o hamwe ni gukorwo agitwira niki kingi agituhariririe. Karibu sana Pius Pianist kuhana te my brother. Utiri na kauru my brother. Ni wekaga ni gutucerera na ni ndakena muno. Tukenagio ni keyboard yaku. Thengio muno. Tukena ni uria winaga wega. Thengio muno. Na waturehera arata ma Kigoca Ngai wega. Ndukimageithio no maririkanie ritwa no kimera kana uguo Martin akiuga niguo muthenya wa Sunday. Thengio muno Martin. Yes. Na ngeithie mwiroreri wa Kameme TV jitagwo Pius Pianist no toria twerwo ni my senior Martin wa Janet muthenya wa Sunday tugakora haria PCA Kasarani tukiuga ndugakue ngoro. PCA Kasarani Seasons niho tugakorwo kuma thaa 8 Sunday no ni rucio tu tuingire tondu thaa ici ni sikirikitie kwihanda Saturday koguo ni rucio thaa 8 nginya na kuu kwerekera na kuu themwe nikuo tugakorwo tukigoca Ngai twina Kigoco concert na tugakorwo o uguo uratuona tugakorwo tuongereire mundu gwitwo Karo aria moe Karo thuku ici ni aturendete muno na gwika kabasi ho we cirathie kaundu keho we niki mutuhaririirie tugakorwo tumuhaririirie Kigoco tukambia na njira ya rege kidogo reggae style tucoke tuthi kindu gitagwo zuku rumba tucoke turikiririe haria mwisho na Kigoco we wow kuria PCA Kasarani Seasons koguo nduhititie nikuo kundu gwitwo PCA Kasarani Seasons na ni tugaki we no PCA twamba kuingira na Bible Bible go citongoretie Bible no nginya etongorie ahunjia makome ha thutha riu kwambiriria uguo niki Kigoco kiingire na thuri ya kanitha riu kumania na hau tuingire Kigoco tugoce Ngai piu na tucokerie Ngai ngatho. Uguo uranyita eroreri othe haha aria me Kasarani aria me kuria kundu na kundu magoka mani support uria kuria guothe uri na njoke njuge atiriri Martin ringi kwi andu me diaspora no mende guka na makaremwo tugakorwo live page ni ya Pius Pianist +254 na Martin ndiramenya ingiaria nake wega no tugakorwo live page ni yake tondu ni mundu tunyitagirira kuhiuka gucokerie ngatho Martin tondu no tunyitagirira na no tu-supportaga tondu nguonire muthenya wa muthi na wanjira we ukatugoce Ngai na thengio muno ni gutunyitagirira na gutu-supportagi na Kameme
TV ndĩmĩcokerie ngatho nĩyo yatũmire Pius Pianist andũ arĩa matoĩ amenyekane nderetwo nĩ Kameme TV na Ngai wa Mwathi na mbe na kũrathima Kameme TV. Yes, asante sana. Rora rĩu harĩa ũmahe namba ya thimũ, namba yako ya thimũ, nĩ ũndũ mũndũ angĩenda gũka nĩ getha mũhe direction tũgeithio nĩ Tabi. Mũndũ wothe ũngĩenda direction kana gũka kũni support na kũnyitĩrĩra, namba ya thimũ nĩ 0721 81 7274. Jokere rĩngĩ 0721 81 7274. Ndĩrero ndĩmĩcokere rĩngĩ o kahora nĩyo 0721 81 7274. Matini nĩ ndĩ arata akwa makoragwo na kũrĩa thĩ cia nanja manjũragia atĩrĩrĩ nĩ ũyũ ũrĩa mamba kũrĩa mũndũ ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ kana marĩtwa maku nĩ ũndũ wa kanyamũ, nĩ ũndũ wa kawevu kana nĩ ũndũ wa gũĩ support mũndũ ũngĩenda kũndĩhĩra MC public address kana kũndĩhĩra security ĩrutaga Pius Gatuma 0721 81 7274 ĩkaruta Pius Gatuma. Ndũngĩ etagwo Pius Gatuma. Thank you twakena. Thank you muno my brother. Na ona ni ndarĩkia gũkĩgoco gĩkĩ gĩa Kameme tongegere kũu ũguo PCA Kasarani. Koguo ndothe meriragĩria gũkona Martin mũtikananjĩre rĩu nĩ nyendaga kuona Martin tongehiũke ũguo nĩ akahiũkĩra hau ũguo mũhiũko harĩa PCA Kasarani. Haya, asante sana. Rĩu nake John wa Kĩgoco rĩ reke nake agĩtũgeithie. Niguo nĩ twakena mũno John wa Kĩgoco. Yes, thank you. Niĩ njiguaga John wa Kĩgoco tũtiĩ twatũngana niguo na ũmũthĩ tũtiagĩtũngana live nĩ twatũngana live kimageithie. Thank you muno mwiroreri witũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũkinyithia makinya makwa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Kĩndũ kĩa mbere ngakena mũno nĩ tondũ merirĩria makwa Ngai nĩ mahingagia na nĩ ngũtĩĩa mũno mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Monica Thiani nĩ anjĩrire mũthenya ũmwe no ũgoka he Martin ndamwona na mũthenya ũmwe githĩ ndiagĩũka haha woka nĩ woka. Yes, merirĩria ma ngoro yakwa na ũrĩa ndakũrĩte nĩ makinyanĩra na mũno nĩgetha ngoce ithe witũ na ndĩmũteithie. Kĩndũ kĩa mbere ngwenda ndĩmwĩhoe inyuĩ nĩ tondũ tũkĩte thĩinĩ wa haha kũgoca ithe witũ na kũnyitĩrĩra njamba ĩno o toguo mwatarĩrio tafadhali reke njamba ĩno tũtikamĩgũithie. Nĩ my mentor nĩ akoretwo hamwe nani thĩinĩ wa music na ndarĩ angũithia na nĩ brother mwega ndarĩ maũndũ maingĩ ndarĩ wũiru ndarĩ kiburi o ta ũrĩa ũkoragwo ndũkorwo wĩna wũiru na kiburi ndũrĩ Martin na reke ngwĩre mũndũ amenyekaga through maũndũ-inĩ make tiga na mũhuhu wa andũ no ngoro-inĩ yaku nĩ ũrĩ kĩndũ icio nĩ mbwe noguo icio nĩ tũciĩtaga mbwe icio nĩ mbwe tũtimakagio nĩcio ona gũthiĩ atĩa thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku wĩ mũtongu nayo njamba ĩno noguo ĩtariĩ reke tũmũnyitĩrĩre tafadhali mũthenya wa Sunday. Namba yakwa ya thimũ ona ningĩ media-inĩ njĩtagwo John wa Kĩgoco. Maũndũ-inĩ makwa mothe no mũnene atĩa njĩkaga ũguo TikTok no John wa Kĩgoco. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa ũtungata nĩ 0710 500 475 0710 500 475 na happiness kuma kũrĩa ũguo Dubai nĩ ugire nguke ngũgeithie ati happiness etagwo happiness cio nĩ mũkeni. Thank you. Asante. Nĩ mũndũ gũkena biũ. Nĩ mũndũ gũkena biũ. Nĩ athi na mbere na gũkena. Thank you, nĩ akena biũ. Ndakenio nĩwe. Asante, thank you. Mwena Pius Pianist. Thank you, brother. Na mũthi na mbere na kũnyitana ũguo na mũgoce Ngai. Thank you. Mũtekũrora mbere, mũtegũthikĩrĩria, mũtekũiga mĩhuhu. Sure. Mũtekũiga magui marĩa makũgakũgaga na kũguoja. Magui ndekurereke kure kwĩ magui magiragia mũndũ aingire handũ kwa ngui kugire no mwene ima. That is true. Magateng'era rĩu kwĩ andũ makoragwo amwe mahana maũndũ-inĩ mau na ũndũ ũrĩa ũmwe wĩho Martin nĩgetha Tabi nake arie no noguo mathiaga na mbere anga noguo Ngai nake athiaga na mbere gũgũtindĩka no moka mahana kare gũikia matimenya magũikagia harĩa mbere mathiaga kũrĩ na kũu ũguo nja ũkaruta rũngĩ rĩu mũtikana makio nĩ manegene mau gocaga Ngai na nĩkĩo ndamwĩta haha mwambararie Ngai mwambambararia tondũ agĩkorwo mũtiragoca Martin wa Janet mũragoca Ngai rĩ rĩu ndakĩmwĩra mũtikakinĩre Ngai nĩkĩ ndaga kũmũhe platform ĩno nĩkĩ mũkiuga ũguo mwaiga mũgoca ũguo mwagoca akĩrĩkio twĩ haha Tabi niĩ no gũkena no gũkena nĩma mũthuri ũcio ndagũtwarĩte ũru kuma kwĩrĩgana mũthuri ũcio nĩ akũrorete wega etagwo Evangelist Kennedy Njoroge na
arĩa harĩa arĩ kanitha-inĩ akihoera na akihoera kanitha wa Mwathani na akihoera ndungata cia Ngai ngatĩĩka mũno nĩ tondũ wa kanya karĩa ahete nĩgetha njuke ndungate rĩrĩa ndarĩ mũirĩtu nĩ ndathiaga ũguo na gũtirĩ mũndũ wakĩnjũragia no nĩngamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ aheaga rũtha wa gũka kũgoca Ngai Martin niĩ nĩ ngwendete mũno tondũ wananyitĩrĩra tumĩte haraihu hanene mũno ona rĩrĩa itamenyaga kana kwĩnagwo kana ũũ wanjĩraga ũka kairĩtu ũkeumĩrĩria ũka we nĩ ũkanyita microphone ngaconoka akanjĩra rora kamera ĩno ĩno koguo no njokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ we wĩ mũrata mwega Ngai witũ atũrĩa kũrathimĩte na gwĩkĩte wega oguo Pius Pianist atwĩra ũkai mũthenya wa Sunday nĩgetha tũmũnyitĩrĩre tũgoce Ngai witũ hamwe ũngĩthiĩ mwena wa TikTok njĩtagwo Tabi Maina ũngĩthiĩ mwena wa YouTube njĩtagwo Tabi Maina subscribe hau na nĩgetha Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na Ngai mwĩoneri akuonere ndũrũme kĩhinga ĩni andũ gũcũra ina kabathaka mũno ndacigwo ũguo thiĩte wega continue ũguo wanyitani na maguta ma Ngai rĩu marathima na no ũrĩa mathiĩte ũguo makwambararĩtie nĩ ũrĩ mũndehera hawa mwĩta pastor evangelist Ken ndio mũndehera haha hena kiugo asante sana wow acio nĩ timu ĩkũrehetwo nĩ Pius Pianist asanteni sana mũthenya wa Sunday ndamwendithĩria wega wa Ngai na ndakĩrĩkia haha onani ũguo Kasarani ũguo nĩ hakuhĩ Mwathani atũrathimĩte na njĩra nyingĩ cia mũthiĩre nĩ kũhuyũka wona no ngwe na gatege hau no nyume ngwe hau kwĩna kĩharo sawa thimu mwethe harĩa ngagwa ndege haha nja ni na screen ciothe tukagwa nacio ciothe hau ni tondu wa Ngai utiramaka riu ni Mwathani ko turathima haya ndenda gukwigiriria ndungata ya Ngai tunengere ithagumia ya kurikiriria etagwo Reverend Gatune kuma kure mwena wa Murang'a na kamwire ingirite haha nigetha arikiririe message nigetha we uigwe wihare hagiri na kesha ya muthenya wa muthi ikurathime wigwega tuhoerwo tume turi arathime Horukoro hau no mbere yo gukuririkania 300 riu ithaa rĩa gatatũ rĩanengereria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa paybill number yo hau ya 825454 thĩinĩ wa paybill number ũramiona hau ya 825454 uharakisha na ihenya nigetha niĩ Martin wa Janet gwikirire mbeca icio fari guku gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩga goca Ngai nĩ gũkĩona ũrĩa mafans ona thaici marĩ maingĩ maraiga matire koma Martin wa Janet kinya tũigue kiugo kĩu wa twĩra Reverend Gatune agetererwo na njĩra nene mũno ngwĩraga o mũthenya kesha no nginya gakũrehera ũndũ mwerũ kesha no nginya ũkaigua wĩ mũrathime nigetha ũtanakoma harĩa thaa mũgwanja ũkaigua nĩ mawĩ harĩa hagĩrĩire gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ na andũ nĩ mekũheagwo credit kĩa magana merĩ na ndona no marathi na mbere na gwĩkĩrĩrwo we ũtekĩrĩirwo credit nĩ ũgwĩkĩrĩrwo credit o thaici credit nĩ ũgwĩkĩrĩrwo kĩa magana merĩ na we ũtekĩrĩte rwĩmbo rũretwo waku ndikoima we ũtekĩrĩte rwĩmbo rwĩtagwo waku nĩ kwega waku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre ndaririkana kũrĩa ndutĩte ngamwambararia kũndũ kũriku kwarĩ na ruwa kĩnjomora kuo no ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmũyogoci no ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmũyogoci ndaririkana kũrĩa ndutĩte ngamwambararia kũndũ kũriku kwarĩ na ruwa kĩnyambararia no ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmũyogoci no ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmũyogoci rwĩmbo rwerũ mũno rwatwarugũririe mũthenya wa Sunday ndũgĩkĩre rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arataku maigũ rwĩmbo ta rĩu rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku atĩ no wendire Ngai ũcio wagũcomorire irima-inĩ rĩũru rĩa mũro ũcio wagũcomorire kũrĩa agũcomorire agĩgũtua mũndũ kũrĩ ũrahinya thimũ ĩno ũrahinya kana thimũ yaku *811 *332# ũrahinya thimũ yaku *811 *332# rwĩmbo rũu rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na andũ 50 ithaa rĩrĩ rĩa mũico o mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra ihenya thaa ici rĩu wekĩra thaa ici ũtekĩra thaa ici ũrĩa ũgwĩkĩra atũme thaa ici ũndũmĩre thaa ici namba ĩno
Odume message kwi namba eno ya 0723328846. Odume message kwi namba eno ya 0723328846 wamukire credit kia magana maya Mary Wakame TV muthegi wa ruriri mwerekera wakamonie kwigwatira rugambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima ihinya star 811 star 332 hash nesta 811 star 332 hash Yes, gwaku ni kwega Murungu ni ndikoima guku njaine cia Ngai ndihinde ngaima ndimugocagire kuo rwimbo rwikire skiza na udumire message yo na ni gukorwo ujikitie mbere muno Reverend Gatune mwathani witu arogocwo Ngai witu anenehe muno mundu wa Ngai thengio ni gwitikira guka mathaa maya ma kurikiria tabarira ya muthenya wa mothi thengio muno mweri wa 10 yes mweri wa mbere akana muthenya wa mbere hari mweri uyu ni uhoro wa ma Friday ya mbere yes mweri uyu yeah kana mathaa ma mbere mweri uyu thengio muno na mweri wa 10 ni tukurikia wega na ni thengio ndu waguka muthenya wa Sunday thank you so much ndakuoni na maya makwa Mary ni wanyonire na ngicokia ngatho muno wikarite handu oyago moko guo thengio nie na nie ndakenire muno muthenya ucio ni tondu wa kuona Ngai uria areka na uria aratwarana nawe amina na uria arakunengera oguoria wa guka gutwaka amen na gukioya miturire ya andu aingi ati kwa Ngai ri tutikauma tutiraima guku njaine ciake uria kuhana na uria guikaire tumugocagire kuo na koguo nawe Ngai witu akurathime amina na gwike maundu mega ni njui na ithagumia ni akurikiria tabarira ino yes nigetha mundu wi haria aikari akirikana Reverend Gatune ajiro ni uhoro wa mundu wi kuria nja ya bururi yes aigue ni aririkanwo ni muririkane ni ndukatino ya Ngai amen nie gugoca Ngai muno o toguo wauga mundu wa Ngai wa Janet witu ni ati andu marenda Ngai tondu andu ni mageretie maundu maingi kirekaniro kiaragia horo wa mutumia uria watuire oiraga thakame miaka 12 na maandiko mekuga muthikiria wakwa ati miaka-ini yo mutumia ucio athiete gwathondekani aingi na kirekaniro kiugaga athiaga gwetha na gucaria uteithio na ndateithikire ndoka kuga tukirikiria githomo giki turia Ngai aturaga muoyo tiramakania kuria uthiete na kuria mathina magutwarite na kuria bara igutwarite na kuria uritu wa muturire ugutwarite kirekano gikuga mutumia atuire uraga thakame miaka 12 na ni athiete gwathondekania ngi na maandiko mekuga na ndahone umuthi ndoka gukwira mundu wa Ngai Ngai nioe kuria guothe uthiete kuria guothe ugereire kuria guothe uturekanitie na Ngai niwe wena kiugo kia muico gwenda guthoma o kiugo kimwe kia Ngai nigetha Ngai aturathime twi hamwe muthikiriria o toguo wakirwo ni mundu wa Ngai ugwitwa Janet maritwa makwa njitagwo Pastor Gatune ndungatagira Ngai kuria kundu gugwitwo Kahuro kana Mugoiri na kanitha witu wa CFF na nä gå kä goca Ngai wa Janet witå na gå kä ona mweke hä ndä ngä gå thoma ciugo ciandäkä two thä inä wa ibuku rĩa Ayubu 3 må thikä rä ria muraini wa kanana ugo ne kuga Job chapter 3 verse 8 Ayubu 3 muraini wa kanana maandiko mekuga urwekerwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro ati urwekerwo ndiro ni andu wajane ti andu ni mathukanire mekiranaga ndiro ati urwekerwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro taiguo guo mundu wa Ngai uguo ni kuga nikio koragiriria andu ange gutire muthenya no mwe mwega maisha-ine mao ugakoragiriria andu ange gutire mweri no mwe mwega maisha-ine mao ugakoragiriria andu a Ngai gutire mwaka no mwe mwega maisha-ine mao tondu kirekaniro kirauga urwekirwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro muthikiria wakwa na ngiuka kurekereria ndenda gukwariria uhoro wa gukurwo kuma kwi ngoma cia ndiru Bible irauga urwekirwo ndiru ni aria mekagira mithenya ndiru aria moe kwarahura nyamu iria etagwo ri withani
wajana twito no igwa maniko marauga atiriri urwekerwo ndiro ni aria moyo gwikira mithenya ndiro na aria moyo kwarahura nyamu iria etagwo ribithani tathikeria wigwe muthikeria wakwa we Ngai ni akoe gutira makania weko tira makania urahitukira maundu-ini mahana atia no ndugwenda gukwira utukoe wo mothe ni ati Ngai ni akoe na Daudi wa Bible akirikanirwo akiandika thiini wa Thaburi akiuga ati Ngai anjui hindi iria ndugamite ona hindi iria njikarite thi. Ngai tamenya Ngai ni akoe riria urugamite, Ngai ni akoe hindi iria wikarite thi, Ngai ni akoe riria uratindikwo na Ngai ni akoe hindi iria urathie na maguru maku. Ndakwenda muthikĩria ukagwenda gukwariria ro hanini horo wa gukurwo kuma kwi maroho na ngoma cia ndiro na yuvu ithatu mũraini wa kanana maandĩko mauga urwekerwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro no kagutangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo aya matũraga magũthũkagĩria mithenya. Wajana nditanyita uguo tamenya kuri andu maturaga mathukagie mithenya andu ari agi ogokira guthukiria tu muthenya yani uyu okagira nigetha atigirira muthenya waku ni authukia ndirareria andu muthukirio mithenya yanyu ya mawira areria mundu muthukirie muthenya wa ruciaro rwake ndirareria mundu uthukirio muthenya wake hiko giake ndirareria mundu uthukirio muthenya wake wa interview muthenya wa interview wajana ti mundu agetwo akamuthukiria akerwo uka interview ni ya muthenya muna uka nake mundu akehariria wega ndirareria andu mathiete interview makiria 5 na 10 na wira gwothie ni tugukwariria na thimu kana tugukwandikira email wathi ugeterera nginya kiria wetereire gikariganira na gigathira. Tondu kuri mundu wa gwikiriire muthenya waku wa interview ndiro akiuthukia ma akiuthukia akiuga uyu gutire kundu agathiete kerekeke haya ndoka gutangathira umuthe muthikiriria wakwa uhoro wa gukurwo kuma kwi ngoma cia ndiro na gutira makania ni uyu wathukirie maundu maku no uyu wathukirie wira wa moko maku. Wajana ti andu mathukirio nginya mawira ma moko moko magekirwo ndiro moko mari na marori magithira moko mari no tungata munene utungata ugithira moko mari na hardware ya nyingi cigithira moko mari na mikawa minene githira riu rigagwo ni atia gwathire ni atia kwahanire ni atia gwaikarire ayu ithatu mũraini wa kanana kirekano kirauga urwekerwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro ndoka gukwariria we muthikĩria wakwa horo wa gukurwo kuma kwi ngoma cia ndiro githe we tiwe wacokanagĩrĩra indo igacokanĩrĩka githe we tiwe wakaga nyumba no karikia githe we tiwe wakombithanagia mbia umuthi urigagwo kana niwe kana ni mundu ungi ni atia gwathire ni atia kwahanire ni atia gwikarire na ni atia gwathire na mbere ni ati maisha maku na moko maku mekirirwo ndiro tumenyanagia gwathire atia wajana ti akirigwo gukira andu matamenyaga uria gwathire aigaga ni ndimenyaga ni atia gwathire ndiye ndimenyaga uria gwathire na rwimbo ndimenyaga uria gwaikarire awaragirio gwathire atia ndiui ndimenyaga uria gwaikarire ona ndimenyaga ona ndimenyaga uria kuhana na uria gwikarite guoko kwahutagia mbeca wajana ti ndirakwira mwiri waingiraga ndegitari ndikumenya ni nakuo umuthi urigagwo kana niwe kana ari mundu ungi ni atia gwathire ni wacereirwo ni aria moe gwikira mithenya ndiro haya nio makwambarariria igongona cia ndiro makiuga we makunyita wi mbere na magucokia thutha
anyitani aya haya nio macoketie maisha na miturire andu aingi thutha haya nio mamomorete irathimo na njata cia andu aingi haya nio manyitete miario na migambo ya andu mundu waragia wega akaiguikana ni araria wega umuthi waria andu maiguaga tari gutondoira o we watongoragia waja nitageria gwiciria mundu waragia wega we wari mutongoria uthiaga kiaragiria barabara riu uthiaga uguo na ndumenyaga uria gwaikarire andu marigagwo ni ki uria biakiaragiria oh my god wekirirwo ndiro muturire-ini gutire kindu ngicokaniriria gicokanirike gutire kindu ngirathima kirathimike gutire kindu ngirugamia kirugame ndoka gugutangathira umuthikiriria wakwa aya makwa barariirie igongona cia nduma igongona cia ndiro makiuga ni uriragirwo maundu no gutire kindu kanengerwo wajane titageria gwiciria turariria andu maturaga maragirio na meragirwo maundu manene na matihingaga na maundu maya manene ona maririo matihingaga na matikinyanagira tondu ciĩranĩro ciaku ciekirirwo ndiro werirwo ũrĩa ũgakwĩrĩra mbia ndagakũnengera werirwo ũrĩa ũgakwĩrĩra wĩra ndũgakinyanĩra werirwo ũrĩa ũgũkwĩrĩra kĩhiko gĩtikahinga ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa na mũndũ wa Ngai etikira Ngai agukure kuma kuri ngoma na igongona cia ndiro. Oh my. Uyu wekirire mwiri waku ndiro. Ndĩrarĩria atumia wekirirwo mwĩrĩ waku ndiro warĩ na hinya warĩ na ũhoti warĩ mũtungu warĩ mũthaka ũthiũ ũkĩgarũranio moko makĩgarũranio nda ĩkĩgarũranio mũgongo ũkĩgarũranio maitho makĩgarũranio wajaneti taiguo ũguo nginya maitho makĩgarũranio njuĩrĩ yakinyaga na gũkũ. Oh yeah. Ona atumia ake wajaneti atakĩrĩ kwenjwo makorwo menjete nĩ kũiganania tondu yenjagwo ũtukũ rĩu ona tenjete ti kwenja nĩ kũiganania tondu arogia arĩa mamamunyaga njuĩrĩ mokaga makamunywo nginya njuĩrĩ mokaga nĩ ndirũ mundu warĩ na njuĩrĩ njirũ ndaihu nyoroku yahanaga mĩkanda ĩngĩtaha maĩ kana ĩngĩoherera kĩndũ gĩikare hau ndirũ iria waikĩirio ũrigagwo kana nowe warĩ na moko mahoro rĩu momire makĩhana ma mũthuri na nĩ mandanda nĩ ndirũ. Rĩu maandĩko mauga ũrwekĩrwo ndirũ nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndirũ ndoka gũtangatha ũmũthĩ ndũgũikara ndirũ-inĩ icio hĩndĩ ĩngĩ rũciaro rwaku rũtigũikara ndirũ-inĩ icio rĩngĩ mũthuri waku ndegũikara ndirũ-inĩ icio rĩngĩ ũrĩa wathire kwa nduma ũrĩa wagũthiĩrĩire kwa caitani nigetha atigĩrĩre mwĩrĩ waku nĩ wekĩrwo ndirũ ciĩranĩro ciothe iria wĩrĩirwo gũtirĩ kĩhingaga tondũ warĩirio ndirũ ũgĩkĩrwo ndirũ ũkĩohwo na ndirũ ũcemanagia na mathĩna ũtamenyaga kũrĩa maumaga ũcemanagia na mbara ũtamenyaga kũrĩa ciumaga wĩkoragĩrĩria waingĩra cira-inĩ. Wajana nitaigui mundu ekoragĩrĩria aingĩrire macira-inĩ ũngĩmũria ũrĩa aingĩrire macira-inĩ ndangĩkwĩra angĩtwekorereirie tũingĩrĩte mathirĩ-inĩ ũngĩtũria ũrĩa twaingĩrire mathirĩ-inĩ tũtingĩkwĩra no nĩ ndirũ twaikĩirio ũrĩa wathiaga wega ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ agĩtũgũgaga ũrĩa wahoyagwo kĩrĩra ũmũthĩ nĩwe ũrahoya kĩrĩra ũrĩa waheanaga indo ũmũthĩ nĩwe ũraheo indo tondu nĩ wahũrirwo no gĩikĩrio ngoma na majini ma ndirũ. Ngai arogũkũra ũmũthĩ mũthuri ũyũ Ngai arogũkũra Ngai arogũkũra mũtumia ũyũ we ũkuaga nda cikiumaga tondũ kwĩ mũndũ wahũrire nda yaku na ndirũ augire nĩ ũrĩkuaga no ndũgaciara ayaya o hĩndĩ ĩrĩa nda yathiĩ gwĩcokanĩrĩria yambĩrĩria kuoya mũhiano wa mwana ĩkambĩrĩria gũitĩka irung'o irung'o tondũ kwĩ mũndũ
wakuhurire na ngoma cia ndiro umuthi ndukagutangathira ndeo yaku Ngai amikure Janet ulecia ni andu igana a Ngai witu mathomete mena hinya mena hoti no ni mahurirwo na ndiro makiro matikagia micie yao ni uyo waugire ndukagia mucie waku umothe toria Ngai aturaga muoyo etekera tumomore igongona ici cia ndiro wathie kurithia ng'ombe na indo cia thakame no guthira ukarigwo kae guthiaga atia maisha-inĩ maku na mũtũrĩre-inĩ waku ndũmenyaga nĩ wahũrirwo na ndiro githĩ tiwe warĩithagia ngũkũ taigui githĩ tiwe mũthuri ona mũtumia ũyũ warĩithagia ngũkũ 4,500 githĩ tiwe warĩithagia ngũkũ 2,300 githĩ tiwe warĩithagia ngũrwe nginya kambuni ĩgokaga gwaku ũmũthĩ gwathiire atĩa kũrĩa kwarĩ ciugo cia indo icio ciacokire ikĩgwa na iria itagwĩte irũgamĩte itarĩ kĩndũ tondũ kwĩ mũndũ warũgamire maica-inĩ maku na ũrĩithio-inĩ waku akĩrekereria ũrogi wa ndiro akĩrekereria mĩario ya ndiro akĩambararia igongona cia ndiro na niĩ ndarũgama mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha tũtangathe ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo arĩa makwambararia igongona cia ndiro na ithuĩ twambararia kĩgongona gĩa kĩrathimo Oyo wakwambararia kĩgongona kĩa ndiro Ngai arotũkũra kuma kũrĩ cio githĩ tiwe wandĩkagĩrwo ceki ũmũthĩ ceki icio ciathire kũ githĩ tiwe wehokagwo nĩ andũ aingĩ kwĩhokwo kũu gwathire kũ maandĩko mauga ũrwekĩrwo ndiro nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndiro no ũndũ wa kerĩ maandĩko mauga na warahũrĩrwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rĩwĩthani one ũguo Janet witũ ũguo nĩguo andũ marahũrĩirwo mathĩna mamwe ũrona andũ menamo ti mathĩna ma kawaida nĩ mathĩna ma kwarahũrwo kĩrĩkanĩro kĩrauga ũrwekĩrwo ndiro nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndiro na arĩa moĩ kwarahũra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rĩwĩthani warora nyamũ ĩyo ĩtagwo rĩwĩthani na ciugo ingĩ nĩ kuga ndamathia na ciugo warora thĩinĩ wa dictionary gũkwĩra rĩwĩthani nĩ kuga nĩ nyoka ya iria-inĩ maandĩko mekuga ũrwekĩrwo ndiro nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndiro na arĩa moĩ kwarahũra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo rĩwĩthani thikĩrĩria mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kuoya ndiramakania nĩkĩ warahũrĩirwo nĩ ruo rũrĩkũ warahũrĩirwo nĩ mbara ĩrĩkũ warahũrĩirwo nĩ mĩtangĩko ĩrĩkũ ĩno warahũrĩirwo Janet nĩwe mũndũ nĩ arahũragĩrwo nginya ngoma ya mwĩthwa ũgethwa mwĩrĩ gwĩthwa tiga mwĩrĩ guothe gwĩthwa ta wĩna mũhare guothe Ngai nĩ kwarahũrĩrwo ndũkagĩe na thayũ ũkarahũrĩrwo nginya mathuraku ũkaimwo thayũ gwaku ndakwĩra mathuraku makarahũrwo maiguage me nyũmba kũrĩa ũkomete ũkageria gwĩkĩra cumbĩ ũkona itirathiĩ ũgacina mĩbira ũkarigwo nĩ atĩa ũkarahũrĩrwo nyamũ ciĩtagwo ngũngũni one cikarahũrwo one ũguo Janet cigũka rĩrĩ ndakwĩra igũka rĩrĩ ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ cigaikara itĩ-inĩ na mũgeni oka itiramũria no we iragũtambura gũgũtambura no mũgeni oka citarakĩmũria cirenda we ikũrĩe igũtũndie nĩ kwarahũrĩrwo Janet wakoragĩrĩria angĩ marahũrĩirwo nginya roho wa ndinoho ũgakoragĩrĩria nginya wathiĩ nyũmba ya toro ũgakoragĩrĩria nginya ndinoho ĩtiranĩtie na mũgamba wa gĩtanda ũkarigwo ĩno nĩ ndinoho kana nĩ niĩ itarona kana nĩ niĩ itaramenya Ayubu 3 mũraini wa 4 na kĩrĩkanĩro kĩauga ũrwekĩrwo ndiro nĩ arĩa mekagĩra mĩthenya ndiro warahũrĩrwo mũthĩ gũtiramakania mũthikĩria wakwa nĩ ngoma irĩkũ ici warahũrĩirwo atĩ ona wĩ nyũmba wahoria thitima kana tawa ũiguaga tarĩ ng'ombe irateng'erera nyũmba igũrũ andũ nĩ arahũrĩra maũndũ
Handu tathikiriria muthikiriria. Nyumba yaku ikiguthwo ku na ihiga. Ku. Ni majini. Akiri kwarahurirwo maguthinie. Magutage, makunyarire, makuoge otuku. Hey! Igwa goki okwa na witoro na nduramenya niki kirakuoka. Ule cia andu igana mogetu. Na twatumia nginya na athuri. Kai. Hey. Ona mena munyondo ngiongo riu ri twagire kunyita uguo muthikiria wako akirekano kirauga urwekirwo ndiru. Hey! Kagira mithenya ndiru na aria moe kwarahura. Kai. Tiramakania neke warahoreirwo wera-inĩ kĩu kĩarahoretwo nĩ twakiharagania. Tiramakania neke warahoreirwo rũciaro-inĩ rwaku kĩu warahoreirwo nĩ twakiharagania. Tiramakania kĩu warahoreirwo nda-inĩ yaku wa Janet. Mama. Igua mũndũ agĩkora njiguaga kĩndũ gĩkĩũrũra nda. Ndũmenyaga nĩkĩ. Gĩgacoka gĩgathiĩ. Ninge ndaikaikara gigacoka gwetagwo kwarahurirwo no mothe toria Ngai aturaga muoyo tiramakania noyo ukoretwo akwarahurire maundu maguguthenia gutumagire nyamu agutumagire ngunguni agutumagire thuya agutumagire thuraku agutumagire ndinoho tondu wira wake ni gukwarahurira maundu magugutua nda maundu maguguthenia na magukunyarira no tugithie ya utukoyo wa mothe mundu wa Ngai ane kule na mwihoko ane kule na kirigiriro ndungituro na ndungituro guo Ngai arogarurania maundu maku muthikiriria wakwa nyagaruranie Ngai arogarurania meciria mau maku Ngai arogarurania muturire uyu waku warahurirwo mathina ukarahurirwo bara ukarahurirwo macira ukarahurirwo kumeneka ukarahurirwo ruthuro mundu wothe muraikarania nake urona kumena mundu wothe muraikara nake urona agaruruka ndaragaruruka tondu kwigarura aregarura aragaruruka tondu we mwarahurire roho wa kimene we mwarahurire maroho maruo we mwarahurire maroho ma mitangiko no mothe ngoma iria ciothe warahurirwo mothe iroharagana in Jesus name. Ngoma iria ciothe warahurirwo muthikiriria wakwa cirotoma thiini wa ritwa ria Jesu tugithi kuhoya ndungata riu. Yes. Mundu gwitwo Moses Murugami urajira yes. Mundu gwitwo Isaac Shalom ugakiuga wow maundu mau ni mabata muno ndungata ya Ngai yarikiriria kwaria. Mundu gwitwo shi ndiragikuona nawe Ngai aromurathima inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ. Mundu gwitwo Esther Samuel ndirauga amen. Moses asante sana Ngai witũ aromurathima na mweke maundu mega ari othe mwakorwo hamwe na ithuĩ tugithi kuhoya inyu mwarahuriirwo maroho mau mothe awa ndungata ya Ngai yaria tiga kumaka Ngai ni agaruranagia maundu we urathinio ni maroho moru thiini wa nyumba gwaku ni marahure we warahurirwo bara utaramenya kuria ciumite wa Janet onage maigua migambo ungiriga migambo ekiuma mwena na mwena irakwira we waki hey irakwira we bure turamenya we mwarahurire migambo we ndumenya akira gikugiaga age maigua migambo ira nduite wari mutongoria yes wari muhuri biashara munene wari mundu munene itura mundu wari na ritwa waikiraga taithaka ukarungara wari muiritu muthaka wa goro no riu ndumenyaga uthio wagarurirwo we ni we werwo we ni warahurirwo makoma waiga ati marotungana na andu ariko aya agutungana ati anga matunganania na nyamu kaundu wa gweta tuki riu wetaga indo ingĩ ci hau nego riu ri ndũĩ nĩguo gũthiaga nĩguo to maandĩko mauga ona thũ citũ nĩitũciragĩrĩra nĩguo ikoragia atĩ tũgakua rĩ tamenya ũguo mũndũ wa Ngai tira tuhoe ndungata ya Ngai yes na nĩguo ndo mahe namba ya thimũ yes coka tuhoe tumagare amen tugacemania na andũ ya mũthenya wa Sunday Kaienda. Asante sana mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ arokũrathima ndĩrenda tũhoe na namba yakwa ya thimũ nderwo nĩ 0724 493 208 mĩcokere rĩngĩ 0724 493
208 leo gutira makania uria wekerire ndiro maisha maku kwenda tuhoe na twitikie Ngai ndiro ici tigukuma thutha ringi na itigugutanga ringi. Ngai the witu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai munene. Thengio ni tondu wa mweke na ihinda riri watunengera nigetha twarie ciugo ciaku kuri andu aku. Ndathoma thiini wa Ayubu 3 wa 4 na maandiko mauga urwekirwo ndiro ni aria mekagira mithenya ndiro. Ngai wakwa ndahoera andu ayaku aya mahorirwo na ngoma cia ndiro, mawira makihorwo na ndiro, iko ikihorwo na ndiro, biashara ikihorwo na ndiro, migunda ikihorwo na ndiro, indo cia thakame ikihorwo na ndiro, igongona ici cia ndiro na maroho ma ndiro na ũrogi wa ndiro na majini ma ndiro twamamomora na twamagia hinya. Aya marahoreirwo maruo na mathĩna, aya marahoreirwo ituanda, ona cio nĩ twaiharagania. Na ndacokia ngatho tondu wa guoko gwaku nĩ gũtambũrũku nigetha ũteithie andũ aku. Thengio nĩ Kameme TV, thengio nĩ wa Janet. Turathime ithuothe no twĩke wega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yes. Mecokere na mbio yaku nĩ tondu ngwĩraga kuma ku ũrĩa gwĩtagwo Kahuro nĩ kũraihu kuo, nĩ kũnene. Mũrang'a. Yes. Gakĩra harĩa njũĩ ya harĩa hetagwo harĩa Thĩko, gakĩra rũĩ rũu gũkũ cani ũkamĩkĩra woka ningĩ ũkĩte nginya Nairobi gũkũ, na rĩu no ũrĩcoka kuo tũgũrara kũu. Maririkanie na mbeo rĩngĩ. Thank you. Nĩ hagĩa mũndũ ũgĩkwĩkĩria merĩ awĩkĩrie igana rĩa bĩa. Amen. Nĩ ũrĩa wĩkĩte wega na ũrĩa wamũhe ciugo njega. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Na mbeo nĩ 0724 493 208. Aha, 0724 493 yes 208. Wagĩcoka kũrĩa Kahuro rĩ, yes, angeithĩrie mũno na ndakena na ndacokia ngatho. Asante. Ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ciringi 300 nyumĩtio ũguo, tũkonana mũthenya wa Sunday oro haha kwambĩrĩria thaa 9 kinya cikehanda 11:30 oro haha gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũhotani witũ wa mũico wa ciringi